Good morning. Roshini rwega turacokeria Ngai ngatho ni undu wa muoyo kuhana atia wokira atia ni thaa imwe cia rushini tugithie nawe tukiambaniriria nawe tukimenyaga ati Ngai ni eguthie na mbere na guturuirira ati maundu mothe ni meguthie na mbere na kwagirira angikorwo ni tugwitikia na hihi muno umenyage wahanda ni kiria ugethaga ungiendera andu uru urionago uru ungiendera andu wega ona angikorwo we nduthiite wega ona ciaku ci njira-ini na ni ikuhiuka koguo menyaga atiriri we kionereria kia maundu maria maumaga ngoro-ini yaku ngurunga ya ngoro yaku nikio kionereria kia muturire waku angikorwo ngurunga ya ngoro yaku ihurite rumena angikorwo ngurunga ya ngoro yaku ihurite wiru angikorwo ngurunga cia ngoro yaku cihurite kuigua kiwaru my friend oguo noguo muturire waku kuhana koguo garurira kiroko kia umuthi endera thu yaku wega hoera andu aria angi wega onokorwo ni mathiete na mbere gocaga Ngai iguru riao na nigetha ona yaku mahiuke kana ciuke na ihenya na nigetha muturire waku wagirire kenaga ona riria urona totakinyaniire ona riria urona tamari iria weriragiria kana iroto ciaku itahingite kenaga tondu maundu mothe makoragwo moko-ini manyene niwe ugukiririe na nigetha ukorwo gika magegania angikorwo ni ugukorwo na faith gwitikia. Good morning, nitawa Gicwakari uki kuma county ya Nyandarua na nigwendete muno makiria twina Njugu wa Njoroge na nigetha tugukorwo tukihiuka nake ginya rĩrĩa irĩ handa thaa inya na ndĩna mazuri katika studio ngakuririkania niko na mazuri sana nona ici nĩ thimũ cihũrĩte hana no ndĩheana mũthenya wa ũmũthĩ na no tũkũheana nginya nduthi ĩtagwo kibikibi kana kwanyu mũmĩtaga atia nĩ maũndũ mega marĩa twĩnamo thĩinĩ wa studio twĩna Njugu wa Njoroge na Nyawĩra we ndũingĩre nduthi-inĩ mũndũ wangu ngatho mũno wa Ngecu witũ ndĩrakũria ũkĩrĩ mwega rũcinĩ rwega Mwathani agocwo tumukumia Yesu Kristo athuri thai keri na thai gatatu ni Njugu wa Njoroge na Nyawĩra rucini rwega ndi murathime na mwihoko wakwa ni ati ona we irathimo cia Ngai ni twaranite na hamwe nawe ndugitigire twikaranie twi nawe nie nawe na wa Ngeci nginya rĩrĩa irĩ handa thai nya na tukoharĩrĩirie maundu maingĩ nginya nduthi nginya thimũ nginya studio Ngeci waku ni mwega muno ngugite ndiwe woka na nduthi iyo reke gikwire mabũrũri ta Sweden ugukorwo na ti nduthi mahũthagĩra kaingĩ mahũthagĩra mĩithikiri magĩthiĩ wĩra black mamba mũndũ agacocera gaikia kagũthaitanga nginya wĩra-inĩ nĩguo so ũmũthĩ twagĩũka na nduthi na tũgũkorwo tũgĩgũtarĩria uria ungigura nduthi ino na mbeca iria nyinyi makiria. True. Good morning gakorwo ngikwira ni maundu maingi tugukorwo tukuhaririirie muthenya wa umuthi no mbere ndaya tukwamba tumenye bururi uria uregariura na nigetha maya mamwe maria tugukorwo tukiaririria Njugu wa Njoroge na Nyawĩra kai ni egũkwandũrĩra tondu ni amoi makiria no mbere ndaya ri thukuru ciaya gukorwo itigucokereria na ihenya toria kuratanyitwo na ũũ ni thutha wa minister wa githomo George Makoha gutariria kana kuga ati thutha wa micemanio ria anyitite mirohonge-ini ruru aingi maretikaniriria ati thukuru ibatie gucokereria wona namba ya arwaru a murimu wa coronavirus yacoka thi kuringana na Makoha kwaya gukorwo na namba ikiongerereka ona makiria mweri-ini wa kenda riria thukuru ciratanyitwo kuhingurwo akihuthuria uhotekeku wa kuhingura kiambiriria-ini kia mwaka ukite ngina wa Wandurwa no horo cio makiria anyititemi ruhonge-ini rwa githomo makoretwo magicemania niguo kwarira mitaratara ya kuhingura mathukuru gukinyiria mweri wa kenda thutha wa arutwo gukorwo mari mucii kwa ihinda ritanyihiire mieri 3.5 kuma riria murimu wa coronavirus waniriirwo guku bururi-ini no ona thutha wa micemanio ino yothe mwihoko wa thukuru gucokereria na ihenya uroneka guthie na mbere kuhwererekera umuthi minister wa githomo George Magoha akihithuria ati arutwo maya guthie na mbere guikara mucii nginyagia kiambiriria-ini kia mwaka ukite. The peak is likely to come in September and by the grace of God perhaps taper down around January. Ona gutuika itua ria kuhingura kana kwaga kuhingura riri moko-ini ma mutongoria wa bururi anyititemi ruhonge-ini ruru ni maiguithaniirie ati thukuru cibatie kuhingurwo wona maundu mahutha. The position of the parents has been very firm that we don't open until we achieve stability, which means until the curve is flattened. And in my view, the parents are one of the major stakeholders. We had a meeting with the governors, which perhaps has already gone public,
some 2 weeks ago, where the governor said very clearly that they will not allow schools to be open until the curve is flattened. Thukuru nyingi ona kuhanura uguo no cirathie na mbere na mehaririria ona gutuika kiuria kinene ni uria arutwo marikaraga irathi-ini kuona thukuru nyingi cire na namba nene ya arutwo ukiringithania na ya irathi. And the schools are a bit congested. And that whatever is going to determine whether we open or not would depend on whether social distancing can be achieved in school. Aciari nao makiona ni wega guthie na mbere guikara na ciana ciao nginyagia thirikari ihote guthugunda mitaratara mikinyaniru. Ingiuga ciana itigacoke thukuru tikakorwa ingiuga cicoke murimu wa thira. Ni wega twambe tuikare na ciana murimu twambe tuone uria gukorwo githie kana ugithiririka wathirika ciana igacoka cukuru. Kuona ona today ciana iria turathomithia ni cirathoma cie nini muno na kuguo nakorwo turona tari mahinda megute matuko mari oho na no meguthoma. Ni ngiuga ciana cikare mucii ona tugiciheaga iria handu ha gutuika ati ciguthie thukuru cigera mirimo twagage kinya ona twarehe iria riri tutingiona wa gwika. Ciana cia cukuru he corona mahana mosquito mekugia corona ndukamenya na nio mari sambazaga na ni aingi muno uguo megutuma yambate na ihenya muno. Ona kuhanura uguo ngwataniro ya ataramu a urigitani yendekithitie thukuru cia college na university gukorwo ikihingurwo amu arutwo mari na wigiririki wa gukorwo makigitira kumana na murimu uyu ukiringithania na arutwo a thukuru cia muthingi. We are opposed to is opening of schools. Secondary and primary schools should not open. But colleges and the rest can open. Those are adults, people who can take care of their own life. Akenya riu meguthie na mbere gweterera niguo kumenya ni itua ririko thirikari egukinyaniria mwerekera uria utanyitwo kuheanwo ni mutongoria wa bururi. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Ngina wa Wadurwa. Tugithie na mbere ni ati no turathie na mbere na gukorwo gikumurika maundu matiganite na muno ni thie na mbere na gukuririkania ati kwina maundu mega maragithie na mbere no mbere ndaya honge itiganite cia thirikari ni rikitie kuhaririria mitaratara iria thirikari yagirire gukorwo ikirumirira ni undu wa kuhingura maundu matiganite na tugithie tutanathie kuguririkania uhoro wa Dhahabu Land Limited na ni undu wa gukorwo kigwatira mugunda wa kukuria mwena wa Nanyuki na ni mugunda wa 8th of Nika na no shiringi 140 peke yake muno magakwira atiriri ni kundu kwega ungiikara kundu kwega ungirimana ni kundu kwega ungithie na mbere na kwirika urimi waku wa ng'ombe wa irio ona kana wa nguku na ni kundu kwega tondu kwina mai kwina thitima na kwina nginya kindu gitagwo riri borehole angikorwo mai ma muberethi matigukorwo magikinya mena mitaratara miega ya kuriha ati ndugukorwo ukihuma muno makiria marenda o urihe 50,000 icingi urihe kahora kwa mieri 6 na muno magakwira atiriri abobuke giti giaku muikari wa Nairobi abuke giti giake nigetha muthenya uria wa guthie kuona ri ukorwo mugunda nducaguritwo wothe na ciringi 1,000 peke yake mahurire thimo na nigetha mukorwo mukiguithaniria namba yao ya thimu ni 0707 177 177 0707 177 177 na nigetha muthie na mbere na kunyitanira na maundu maingi magirire ma Dhahabu Land Limited. Tugithie na mbere thiini wa kundu kungi honge itiganite cia thirikari ni irikitie kuhaririria mitaratara itiganite iria irahuthika niguo bururi uhingurwo arikionereria kiati President Kenyatta aya gugakaregeria mikana iria ikoretwo ikiritwo kumana na kuingira gwa king'uki gia COVID-19 bururi-ini. Minister Fred Matiang'i wa ugitiri wa thiini, Mutahika Gwe wa ugima wa mwiri na Najib Balala wa ugendi hindi ya igongona ria kurugurio kwa makinya ma kuhingurwo kwa ruhonge rwa ugendi maugite ihinda ni ikinyu a Kenya kwiruta guikara na king'uki giki kuona kiaya guthie na mbere kwa ihinda iraya. Mwandiki wito Mwaura wa Ngunya niwe utuhariririe na riboti ino. Kwimwe thutha wa minista wa barabara na ukui James Macharia kuga bururi ni wihariirie gucokereria thabari cia ndege guku bururi-ini na nja wa bururi. Thutha wa ministeri iyo kurikiriria mitaratara iria ibataranitie ya kuiga utheru na guthaitira utheremia wa murimu uyu iharo-ini cia ndege undu umwe na ndege-ini thiini.
honge ingĩ cia thirikari onacio nĩ cianĩrĩire gũkorwo irĩkĩtie kũiga mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire ya gũthaitĩra mũrimũ ũyũ. So our objective is to come and see activity, people flying in at night and flying in the morning. This is what will give us a lot of joy. But then we have done what we have to do to make sure that the protocols are ready. Ũmũthĩ minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ ndagĩtarĩ Fred Matiang'i na mũrunawe wa ũgima wa mwĩrĩ Mutahi Kagwe nĩ manyitanĩire na Najib Balala wa ũgendi harĩ kũrugũria makinya na mĩbango ĩrĩa ĩrĩhũthĩkaga rũhonge-inĩ rwa ũgendi wona bũrũri warĩkia kũhingũrwo. We now know that it is possible to conduct your business as long as you are within and operate within certain measures. We now know that it is possible to have a meeting like this one if you can keep your distance, if you can wear a mask. We know that. Therefore, if we know that that saves you, there is then no reason why we cannot have the meeting. It's now a reality that the virus could become endemic, and we must all be prepared to live with it and resume normalcy under the prevailing circumstances as global efforts to find vaccines continue. Maya mothe mokĩte thikũ nini mbere ya ndũmĩrĩri ya President Uhuru Kenyatta kiumia gĩũkĩte rĩrĩa thikũ 30 cia mĩkana ĩrĩa yarutirwo igathira. Gũkũ mĩario ya minista ĩrutĩte kamweneni ka maũndũ gũcenjia na hihi President kweheria mĩkana ĩno na gũtiga kĩbarũa kĩnene moko-inĩ ma Kenya harĩ gũthaitĩra ũtheremia makĩria wa mũrimũ ũyũ. And it is not any safer being in Milan than it is in Malindi, provided you are observing the protocols. That is the plain truth. So that's why I'm calling it the new normal. We have been in the forefront to make sure that the healthy situation of our country is good, and also our international visitors are being considered and taken care of when they arrive into our country. Mwena-inĩ wayo thirikari nĩ igĩte keheri birioni 56.6 cia gũteithĩrĩria gũkĩria ũtonga wa bũrũri thutha wa kĩng'ũki gĩa COVID-19. Makĩria kuona biacara nyingĩ honge-inĩ itiganĩte ikoretwo igĩtara hathara nene na ingĩ nginya kũhinga. Gũkinyanĩra kwa mĩtaratara ĩno ya gũthaitĩra COVID-19 rĩu ĩkĩruta mwĩhoko kũrĩ Akenya atĩ nĩ gũkorwo ĩrĩ mĩiganu kũiguithia President Kenyatta kũhingũra. The global citizen, because it's not just about Kenya, the global citizen has to learn to live with this new COVID-19 as a fact of life. Gũkũ iharo cia ndege mĩkawa ũndũ ũmwe na honge ingĩ itiganĩte bũrũri-inĩ irĩkĩtie meharĩrĩria ma gũcokereria wĩra kiumia gĩũkĩte. Kĩbarũa kĩnene rĩu gĩtigĩtwo moko-inĩ ma Kenya gũthingatithia mawatho marĩa maigĩtwo nĩ thirikari ma gũthaitĩra ũtheremia wa kĩng'ũki gĩkĩ. Gũkũ wĩigĩrĩrĩki wa andũ othe ũgwetetwo ta wa bata mũnene mbere ya bũrũri ũhingũrĩtwo. Why should police officers, sleep on the roads to help you understand that you should walk away from danger? When in actual fact, you know that driving out to a particular place means endangering, first of all, your own life, then the life of your family members and the lives of other people in the community. Ngiribotera Kameme TV, Jitagwo Mwaura, Wagunya. Na tũgĩthiĩ na mbere thirikari nĩ ũrĩtio hĩhĩtane na ungumania ũrĩa ũgũmĩire ministry ya ũgima wa mwĩrĩ na makĩria kĩgĩna kĩrĩa gĩa kũramata mũrimũ wa COVID-19 kwaga ũguo minister wa ũgima wa mwĩrĩ Mutahi wa Kagwe akorwo eyeheretie wobici-inĩ. Mũgambo ũyũ woikĩtio nĩ mwandĩki mũkaru wa kĩama kĩa manathi Seth Panyako ũrĩa ningĩ arutĩte mũkana wa atĩ manathi maya kũiga mĩrothi kũngĩkinya mateta mao matigũkorwo makĩrũmbũiyo. Wanjirũ wa Boro na riboti ĩyo. Kwa ihinda rĩa makĩria ma mĩeri 3 arigitani makoretwo marĩ mũhari-inĩ wa mbere harĩ gũteithĩrĩria bũrũri haro-inĩ ya kũhĩtana na kĩng'ũki gĩa COVID-19 ĩndĩ mabataro mao matikoretwo makĩrũmbũiyo na njĩra nene ta ũrĩa mabatiĩ. Ũndũ ũyũ nĩguo ũcũngĩrĩirie ciama itiganĩte cia arigitani kwĩyumĩria na gũkĩrĩra minista wa ũgima wa mwĩrĩ Mutahi Kagwe makiuga nĩ ekurĩrĩtie kũhĩtana na arĩa marungumania na kĩgĩna gĩa COVID-19 kĩrĩa kĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo gĩteithĩrĩria mũkenya. If you are not taking action, if you are not sending these criminals home who have stolen this money, you must resign. You must resign. You cannot preside over impunity. Ministry of Health has stolen from the dying. It has stolen from the dead. And yet you are transferring these very criminals. So we are saying
we are going to issue a fresh strike notice reawakening the one that we had suspended. And in the next few days, before close of business today, government will receive communication from us that we are going on strike. With the capacity building that we have done and availability of personal protective equipment, as we continue to battle the pandemic, we are learning more and important lessons, and therefore that is why you're seeing the number of healthcare workers who have been exposed is fairly low. Ona thengia ya gukorwo guku bururi-ini ni gukoretwo no nyihu wa indo cia kugitira arigitani kumana na kunyitwo ni murimu wa COVID-19 iria maratungata arwaru wa murimu uyu. Ciama ici ni ciugite maabitha amwe ya ugima wa mwiri ni mekuruhanirie na wici wa indo cia kugitira arigitani. Assorted PPEs that had been contributed by Chakmo and the other guy from China. They stole it. Na orere maitho mothe merekeirio kuri mutongoria wa bururi kana hihi ni akahingura bururi mwambĩrĩrio wa kiumia tukite. Ciama ici ni ciendekithĩtie thirikari ikorwo kĩongerera namba ya arigitani gũkũ bururi-ini, ũndũ ũmwe na arutwo arĩa marutaga wĩra mathibitarĩ-inĩ nĩguo makorwo magĩteithĩrĩria andũ arĩa mahinyĩrĩirio mũno nĩ mũrimũ ũyũ, na oho ndawa cia mũrimũ ũyũ cikorwo itarĩ na marĩhi mothe. Nĩ tũrauga atĩ thirikari itũ ĩtigĩrĩre atĩ nĩ aruta ndawa cia bure citarĩ na marĩhi kũrĩ mũndũ wothe ũraikara na mũrimũ, na tũrauga andũ aya matikerwo mathiĩ thibitarĩ, andũ aya maikare harĩa marĩ, gukorwo gukiandikwo aruti a wĩra a afya aiganu matwarire mathie kumathondekera mĩciĩ kũrĩa marĩ. Ciama ici nĩ ciendekithĩtie bũrũri ũkorwo ũkĩhingũrwo, makiuga makanitha matiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩhingũrwo kuona no makorwo marĩ daraca ya gũtambia mũrimũ ũyũ wa COVID-19. Makiuga no mũhaka thirikari ĩkorwo ĩkĩrĩha arigitani marĩhi mao ma njoherera, ũndũ ũmwe na kũrũmbũiya mabataro mao makĩrĩ ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa COVID-19 kuona nĩo marakorwo maigĩte mĩtũrĩre yao hatĩka-inĩ. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtũrakwa nĩ Wanjirũ wa Boro. Good morning, na hau nĩho tũgwĩkĩra ndurumo ya mohoro ma thaa ici mau mangĩ nĩ mũgũkorwo mũgĩithĩrĩrio na njĩra ndaya na ndikĩru nĩ Njogu wa Njoroge. Ndĩ haha nĩgetha ngorwo ngiumĩra na ngũririkanie twĩ thĩinĩ wa mweke wa kwĩhotanĩra iheo. Mama wona haha metha-inĩ ũkona ndĩna thimũ cia makĩria ma ciringi 15,000 iria ndĩheanaga o mũthenya o mũthenya. Angĩkorwo wĩna kamuni kamwizi karatinda gakĩhorahora, ndũngĩthiĩ WhatsApp, ndũngĩthiĩ kũrĩa gwĩtagwo Facebook, ndũkamake tondũ nĩ ũgũkorwo wĩna ihinda rĩa kwĩgwatĩra. Ũmũthĩ ngiuma studio nĩ ngũnengereria mũndũ thimũ ng'ima, imagine ya makĩria ma ciringi 15,000. Na mũno mũno rĩ thĩinĩ wa kiumia gĩkĩ gĩũkĩte rĩ, muthia kũrĩ kanda kana mutumia kana mũirĩtu kwĩinũkĩra na nduthi ĩrĩa tareke tuonio nduthi kwĩinũkĩra na nduthi ĩno ĩ studio, kũrĩ mũndũ ũkamĩgĩra o haha gũkũ thĩinĩ wa studio. Nduthi baribari mana nĩwona ĩna maratathi na mũke na mwendwa waku tondũ unaona ina helmet mbili, ukuje na mpenzi wako mupigwe picha alafu uendelee nyumbani na pikipiki. Ũgwĩka atĩa? Mũtaratara nĩ mũhũthũ mũno wa gũkorwo kĩhotanĩra thimũ kana kindu gitagwo kibikibi muthenya wa wiki ino ĩngĩ Friday. No mũthĩ no nginya ngũkũnengereria thimũ ĩmwe ng'imaka, na nĩ njũĩ kũrĩ mũndũ wĩna thĩna wa thimũ ndĩrenda wĩke atĩa. Ona ciringi 100 tu peke yake wĩingĩre thĩinĩ wa M-Pesa. Ati ũgwĩka atĩa? Wĩingĩre thĩinĩ wa M-Pesa yaku. Nona M-Pesa uthie thĩinĩ wa lipa na M-Pesa kana harĩa wĩragwo buy goods. No igua uthi wĩke atĩa? Uthi wĩkĩre till number ĩno 514123. Ati wĩkĩre till number ĩrĩkũ? 514123. Ucoke ũtũme ciringi o 100 tu rĩa kũgũra tigiti waku wa kwĩhotanĩra nduthi kana thimũ. Thimũ nĩ ũmũthĩ, nduthi nĩ Friday, mũndũ akorwo akĩinũkia na ciringi 100 tu peke yake. Ati ũgwĩka atĩa? Ũgũthiĩ thĩinĩ wa till number, M-Pesa till number, wandĩke namba ĩno 514123, ũtũme ciringi o 100 tu, na nĩ tigiti waku wa kwĩhotanĩra ciringi wa kwĩhotanĩra nduthi ona wa kwĩhotanĩra thimũ ĩno kũrĩ mũndũ ũrainũka nayo ũmũthĩ. Koguo waya gũkorwo nĩwe wetereire kĩ? Ndũingĩre thĩinĩ wa M-Pesa yaku, ũthiĩ till number, wandĩke
ko wetagwo buy goods no igwa kuria wetagwo buy goods M-Pesa buy goods wandike till number eno 51 41 23 51 41 23 utume ciringi igana rimwe tu na nigetha ukorwo ari we kuinukia thimu ino no thi na mbere na kwigurira nduthi ino na ciringi igana rimwe tu ori ogwikira maita maingi no guo mieke yaku ya kwihotanira ikuongerereka ndugiuke ngunengererie thimu till number 51 41 23 utume ciringi igana rimwe tu no korwo wi wa mbere waya gukorwo ni we wa mbere thaa ici ikira na ihenya na nigetha tukiinuka ri ngwire uri ukugira thimu yaku sindio na nigetha na uiguage tari angi uria maiguaga riria mekuria mitandaoni tugathie haraya ni turacokereria riu ni ikereka ringi ria Njogu wa Nyawira na nigetha nake atuingirie thiini wa ngurunga cia uteti na uthii wa na mbere wa bururi tumenye uria kuhana njituga wangecokeria ukikuma kaunti ya Nyandarua na ni ngwendete muno makiria ndukaneire na ndukanemene na no tugutonga in Jesus name itikira kuohera andu na gwiciragia meciria mathayo andu aria angi tondu thayo ni uri kurumagirira. Nĩ ngatho makiria nĩ ũndũ wa gũtwarana na ithuĩ ikinya gwa ikinya nigetha turore maria me thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya na niĩ ndirenda gũkũhe ndeto nyingĩ reke turore ũrĩa maũndũ marahanaga mũthenya wa ira rĩrĩa tũraheirwo ndumiriri kuma kuri ministry ya ugima wa mwiri uhoro wigie coronavirus uria ithiete na mbere na gutindikana na bururi uyu witu wa Kenya bila kupoteza wakati ni samples 3519 iria irakorirwo igithurimwo muthenya wa ira na turamenyithio ati muthenya wa ira peke yake kwa rita rĩa mbere andu 307 nio maronekanire mena coronavirus thĩinĩ wa bururi wa Kenya nginya riu tukinyetie murigo wa coronavirus uria ukinyetie ciringi uria ukinyetie andu 6,673 na harĩ andũ acio othe acio twagweta 307 arĩa maronekanire mena coronavirus 289 nĩ Akenya na 18 nĩ akuma nja ya bũrũri 215 mararĩ arume na 92 mararĩ atumia ũrĩa ũrarĩ mũnini makĩria ararĩ na mwaka ũmwe na ũrĩa ũrarĩ mũkũrũ makĩria ararĩ na mĩaka 81. Reke turore coronavirus ino andu 307 kuria maroimite kaunti ya Nairobi 158, Mombasa andu 38, Machakos 33, Kiambu andu 20, Narok andu 20, Kajiado 18, Busia 10, Kericho 4, Makueni na Naikuru andu 5, Kilifi, Kisumu, Kitui na Uasin Gishu mundu umwe. Tukirora cases cia Mombasa Mvita koromete andu 22, Likoni andu 10, Changamwe andu 5, Nyali mundu umwe, Machakos maromete Athi River acio marari andu 32, Yata koromete mundu umwe, Kiambu cases cia Kiambu iromete Ruiru, Kiambu town Ruiru andu 4, Kiambu town andu 6, Kavete andu 3 na Thika andu 3, Kiamba andu 2, Juja na Rari o mundu umwe. Narok kesi ciothe 20 iraumite Narok North ni kuga ni Narok town ni kuo gukoragwo gugitwa Narok North.
Kajiado cases icio mugwanja iraumite Kajiado North uko nä Rongai andå 5 na Kajiado East andå 2. Busia cases ciao iraumite Teso North andå 6, Matayos andå 4. Kerisho cases icio iraumite Aina Moi, Makueni cases icio 5 irarĩ cia Kibwezi East, Nakuru case 3 andå 3 maraumite Naivasha, Nakuru East mũndũ ũmwe na Nakuru West mũndũ ũmwe. Kilifi kesi yao imwe iraumite Kilifi North, ya Kisumu kesi imwe iraumite kuria Kisumu Central, Kitui kesi yao imwe kana mundu uyu umwe araumite Kitui Central, ona Uasin Gishu kesi ino yao imwe iraumite kuria mwena wa Tarbo. Andũ 50 nĩ mahonete kumana na coronavirus na kuma thibitari itiganĩte, na rĩu andũ arĩa mahonete nĩ andũ 2,089. Ĩno nĩyo namba ya andũ arĩa mahonete kũringana na Dr. Amani ũrĩa ũkoragwo CAS wa Health. No twĩna kĩeha kũripoti andũ coronavirus thĩinĩ wa bũrũri ũyũ coronavirus thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, andũ 149 nĩ makuĩte kumana na mũrimũ ũyũ thutha wa mũndũ ũngĩ ũmwe gũkua nĩ ũndũ wa coronavirus. Na rĩu andũ 41 kana counties 41 harĩ counties 47 cia gũkũ bũrũri-inĩ rĩu nĩ ikoretwo ciĩna case ya corona. Nairobi na Mombasa igakorwo nĩcio itongoretie na cases ici cia coronavirus. Na kero turore marembe gatheti-inĩ cia muthenya wa ũmũthĩ. Gatheti ya People Daily nĩyo ndĩrambĩrĩria nayo, Kenya's #1 free newspaper. Gatheti ĩno ĩgĩtarĩria kana ũhoro ũrĩa ĩkĩrĩire ũritũ ĩroiga ihenya mbĩtĩka cia kwandĩkithia ciama njerũ o rĩrĩa nayo Jubilee ĩthiĩte na mbere na gũkorwo na mbĩtĩka. Ndeto ĩrĩa ĩtambũrũkĩtio karatathi ka mũgwanja na nĩho nguthũkĩte nĩgetha tũthome twĩ hamwe. Gatheti ĩno ĩratarĩria atĩ at least ciama itanyihĩire 12 rĩu nĩ ikoretwo citũmĩte application ya gũkorwo ikĩandĩkithio mweri ũcio ũrathirire. Ũndũ ũrĩa ũronekana nĩ atĩ ateti nĩ maguthũkĩte o mũndũ kwĩgĩra na kĩama gĩake tũtanakinya gĩthurano kĩa mwaka wa 2022. Ciama ingĩ igĩrĩ nĩ irĩkĩtie kwĩyandĩkithia kana kwandĩkithio na irarũgamĩrĩrwo nĩ andũ arĩa matoĩkaine, ũrĩa kũroneka atĩ nĩ ateti mamatũmĩte makorwo makĩandĩkithia ciama icio. Gatheti ĩno nĩ ĩrathiĩ na mbere na gũtarĩria atĩ kũringana na wabici ya mwandĩkithia wa ciama Anne Nderitu nĩ aroiga atĩ ciama 2 harĩ 12 iria ciandĩkithĩtio nĩ inengeretwo provisional certificates kana certificates cia gũkorwo ikĩmarũgamĩrĩra gwa kahinda. Kũgerera mwaria wa wabici ĩyo nĩ John Beria nĩ araugire wabici ĩyo nĩ ĩrathũrima ũhoro wĩgiĩ application ya ciama icio ingĩ 10. O ningĩ tũgĩcokereria o gatheti ĩno ya People Daily karatathi ga kerĩ. Gatheti ĩno ĩratarĩria maitũ ndakuire nĩ ũndũ wa coronavirus nĩ mũmbunge wa Kiambu nĩwe Kiambu Town nĩwe Judy Jomo araugire. Judy Jomo nĩ araugire atĩ mami wao gwatuĩkire atĩ nĩ arwara mũrimũ wa coronavirus kana COVID-19 na thutha-inĩ ũcio makĩrwo mamũthike na ihenya na nyina wa Jomo agĩthikwo ũtukũ. Mũmbunge wa Kiambu Town Judy Jomo nĩ arerire kamĩtĩ ya ũgima wa mwĩrĩ ya mbunge atĩ mamu wao Margaret Wambui wa mĩaka 86 nĩ arwarire June 8 na akĩguthũkio thibitarĩ ya Mata kũrĩa akuire wiki 3 thutha-inĩ. No thutha wa thikũ 4 rĩrĩa mathiaga na mbere na gũcakaya, maafisa a thirikari mamũhũrĩire thimũ makiuga atĩ mamu wao akuire na coronavirus na agĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩthitangwo. Makĩgeria gũthaithana, famĩlĩ ya Judy Jomo ĩkĩgeria gũthaithana iheo ihinda ona nĩgetha mathũrime ndeto ĩyo, no makĩrwo gũtirĩ ũndũ ta ũcio, ũndũ ũrĩa watũmire nyina wa Judy Jomo Margaret athikwo thaa 2 cia ũtukũ. Gatheti ĩno ĩrauga Jomo nĩ aroiga mamu wao ndathikirwo na itĩo iria ciagĩrĩire thutha wa gũikara mĩaka 86 thĩinĩ wa thĩ, no rĩu thutha wa gwĩka ũthuthuria ona igeranio cia ũgima wa mwĩrĩ nĩ kũronekana atĩ ndarĩ mũrwaru coronavirus, harĩa Jomo aroiga nĩ Akenya 100 marathĩnĩka maigĩrĩirwo igenyo ici
cia coronavirus. Ngathĩti ĩno karatathi o gaka ga kerĩ nĩ ĩratarĩria atĩ gĩikaro gĩa kamĩtĩ ya Senate kĩrathirire ihinda rĩrĩa rĩtagĩrĩire thutha wa ambunge erĩ gũkorwo makĩambũrana mbara ya mwĩrĩ. Senators Beatrice Kwamboka na Mary Senator nĩ mararũire na njĩra nene makĩria nginya maratarũranangĩra nguo nĩ ũndũ wa gĩthurano kĩa Senator wa Narok nĩwe Ledama Olekina gũtuĩka vice chair wa kamĩtĩ. Ngathĩti ĩno ĩtambũrũkĩtie ndeto ĩno karatathi ga kerĩ. Karatathi ga kana niĩ ndirauma ihinda rĩakwa rĩtathirĩte nĩguo Chief Justice David Kenani Maraga aroigire ndeto ĩrĩa ĩtambũrũkĩtio karatathi ga kana nĩ ngathĩti ĩno ya People Daily. Ngathĩti ĩno ĩroiga egũikara nginya November, thutha-inĩ ũcio nĩguo egũthiĩ leave, na agĩthiĩ leave no egũkorwo akĩritaya thutha wa gũkinyia mĩaka ĩrĩa yagĩrĩire. Ndeto ĩno ĩtambũrũkĩtio karatathi ga kana, o harĩa karatathi gaka ga kana ĩratarĩria mũmbunge wa Sirisia John Waluke ũrĩa marohirwo mĩaka 39 rĩu na ũrĩa mohetwo nake nĩwe Grace Wakungu rĩu nĩ maraikirie apiro yao kana maracokia cira riko thĩinĩ wa igoti rĩa gũcokia cira riko. Tũgĩthiĩ karatathi ga gatano, ngathĩti ĩno nĩ ĩratarĩria atĩ Raila Odinga nĩwe mũtongoria wa ũregani rĩu nĩ arathiĩ na mbere na kũhona thutha wa gwĩkwo kana gũthĩnjwo kũringana na video ĩrĩa ĩkĩrĩtwo online nĩ mwarĩ ũgwĩtwo Winnie. Video ĩno ĩronekana Raila Odinga agĩka mazoezi thĩinĩ wa rumu yake kũrĩa mwena wa Dubai, harĩa aroiga atĩ kararĩ gacanjarĩ kanini kana no kũrigitwo ararigitirwo hanini. Ngathĩti ĩno karatathi ka mũgwanja nĩyo ndagũtarĩria ũhoro wĩgiĩ ihenya rĩa gũkorwo ũkĩandĩkithia ciama cia ũteti, na nĩ kũrĩkania ndĩrarĩkania na ngathĩti ĩno ya People Daily nĩgetha njoe ngathĩti ya Daily Nation. I feel great nĩguo ngathĩti ĩno ĩroiga ya Daily Nation nĩ Raila Odinga akiuma thibitarĩ harĩa aronekanire kũrĩa Dubai, na aronekanaga akiuga atĩ we ĩrarĩ minor surgery o kaũndũ kanini. Ngathĩti ĩno karatathi ga kerĩ nĩ ĩrandĩka atĩ rĩu nĩ andũ gũkorwo magĩtindĩkana mũndũ akorwo nĩwe ũratongoria gĩcigo gĩake, tondũ kamĩtĩ ya BBI nĩ ĩronekana nĩ ĩrĩkĩtie wĩra na kĩrĩa ĩronania nĩ gũgũkorwo na president, deputy president, prime minister na anyinyi ake erĩ, na rĩu nĩgetha ũkorwo ũrĩ thĩinĩ wa thirikari no nginya ũkorwo ũkĩnyitwo mbaru gĩcigo kĩanyu, na rĩu nĩguo kũronekana atongoria aingĩ macokete na njĩra nene mũno thĩinĩ wa matũra mao nĩgetha makorwo makĩingĩra iturwa-inĩ icio. Ngathĩti ĩno karatathi ga gatatũ ĩratarĩria ũhoro wĩgiĩ kamĩtĩ ĩrĩa yathurirwo gũkorwo ĩkĩrora maũndũ ma BBI rĩu nĩ ĩrĩkĩtie wĩra, na rĩu kahinda-inĩ gaka kũratuĩka nĩ riboti ĩgũkorwo ĩkĩnengerwo mũtongoria wa ũregani Raila Odinga na President Uhuru Muigai wa Kenyatta. Tũgĩthiĩ na mbere karatathi ga gatano, ngathĩti ĩno ĩratarĩria atĩ President Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ akinyũkĩtie makinya manene gũtigĩrĩra atĩ mawĩra marĩa mothe na miradi ĩrĩa yothe ĩrarutwo thĩinĩ wa Mount Kenya nĩ yarĩka. Ngathĩti ĩno ĩratarĩria atĩ gwa kahinda ka wiki ithatũ president nĩ atũmĩte cabinet secretaries makorwo makĩguthũka matũra-inĩ kũrora kũrĩa mawĩra macio marathiĩ. Ngathĩti ya The Standard ũhoro ũrĩa ĩkĩrĩire ũritũ ngĩrĩkia nayo ĩroiga nĩ ciana, kĩmako gĩa ciana igĩrĩ irakorirwo ikuĩrĩire ngari-inĩ ĩrĩa ĩrapakĩtwo police station, na ciana ici gwa kahinda ka thikũ 10 itiramenyekanaga kũrĩa irĩ. No matemo marĩa me ngathĩti-inĩ cia mũthenya wa ũmũthĩ kahinda-inĩ gaka gũkorwo tũgĩthiĩ ikinya rĩu rĩngĩ, no mbere ĩyo ndũreke ngũmenyithie atĩ ngathĩti ya People Daily ĩ thĩinĩ wa thimũ yaku. Ũrĩa ũreka tu no kũhũra *550*4#, *550*4#. Warĩkia gwĩka ũguo bas ciringi 10 ĩno ngathĩti ya People Daily, gũtirĩ app, gũtirĩ kwĩyandĩkithia, gũtirĩ data ũkũhũthĩra, *550*4#, ngathĩti ĩgakorwo ĩgũgũkĩra. No rĩu kahinda-inĩ gaka ndĩrenda tũkorwo tũkĩrora maũndũ marĩa me thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, tũgũkorwo tũkĩaranĩria na ũrĩa warĩ mũmbunge wa Gatanga Mheshimiwa Peter Kenneth akĩaria ũhoro
ukire mwega rucini ruru omuthe ni ngatho makiria ni guthii na mbere na kunyitanira hamwe na ithui o ta uria ngukwirite hau kabere ni ati rucini ruru ni tugukorwo tukiaraniria na Mheshimiwa Peter Kenneth mutongoria wi gatu thiini wa bururi wa Kenya ona ninge waiguikite thiini wa gitaru giki gitu gia Central na ni ngatho makiria ni undu wa gwitikira kwaraniria na ithui rucini rwega Mheshimiwa uhoro wa matuko wega muno Njogu matuko no mega na mwathani no atuigite maundu maikarite atia kuma riria twatigana riria twarugamaga Nairobi then tukigwa ta wakira hanini uturite ku ndimenyaga kiria gitumaga andu mauge ni gukira ngiraga ungiririkana 2013 ri twakoretwo twi siasa miaka iyo yothe nginya githurano yagithira ri tukihe aria maheo kamweke nao makirute wira kia 2017 twanjiirie siasa mwaka umwe mbere 2016 na gwaithi uria gwathire na tugigitikira ri tugikiuga andu marute ki wira ndimenyaga haria ndeto yo ithiaga tondu mundu siasa ciagithira ri ni wega twake bururi mundu acoke haria ararutaga wira na nie njokaga haria ngirutaga wira ngakiruta wira gikiroraga uria kurathie na mbere Mheshimiwa thutha wa maundu maria mariho tugika campaign tukiona ta wamba gukira gwa kahinda uturite atia kuma hindi iyo ndikoretwo na uru Njogu ndwakinyona na tigukira ngiraga tuthiaga githurano mundu akendia sera ciake andu makatua magitua ri no ndungigitura siasa-ini ni wega ithurano ciathira andu magathie mawira-ini tondu ndungigitura uriaga siasa no muhaka ugithie uthukume na tondu ni njiguaga andu makiuga ati athiaga githurano akora ri thikite ithurano 4 igiri gatanga ndacagurwo ngacoka ngaruta wira ya 2013 gwathi uria gwathire ri nie ndacokire wira-ini wakwa kia Nairobi ri nda campaignire mwaka mugima mbere no ngigua andu makiuga ati arikagia ni ta andu mendaga tuhure siasa miaka igana 5 noguo tutingihota mwaitu aca Nairobi ni twaina party after party ni twakora na maundu hapa na pale nginya riu guthiite kurugamirirwo ni mujeshi Mheshimiwa ni uri wakira ukoiga Nairobi no ndamwiraga riu no Njogu mundu ndejaga igoti no mundu akomagira gitanda kiria katia athondeka riu hau ni twaumire andu ni matuire itua uria gwathire ni gwathire hihi ni hangiari kamweke ga gwika maundu mega mangigacira no gutiahotekire ni ona kirikanio ni kiugaga mwaki acokereirio ihiga ririku riria atigite ni hakinyaga hau no hakwa ri nie ndoraga maundu na kabere ndicokaga na thutha nyendaga kurora kabere ngauga ni atia tungithondeka bururi na mbere tondu mathina ma bururi ni maingi na marathie makinenehaga ukigweta uhoro wigie mathina ma bururi ni ati kiriro kia akenya ni mathiete na mbere na kuga maisha ni mamarituheire makiria riu kuragicoka kuragiuka murimu uyu tureta COVID-19 ni urakira ukona ta kwina mwihoko maundu ni mekwagirira kana ni turume muthiuri turi akenya na uchumi witu tukerwo nginya kwina mathire maingi mbeca nyingi turi huthagira kuriha mathire hena mwihoko ari bururi wa Kenya umuthi uyu tuikarite nawe u no biashara ta mugucukia ati no umigucie no umiakire ongia kumiaka ri magoti namo makanyiha wa mbere ri population itu no kunenehera neneha nacio resources no gukundera ireka atia na hu niho gwati uri na nikio rona tugithie tugakomba tariu tukiuma thirikari mwaka wa 2013 ri ngombo itu yothe ya bururi ri yari bilioni 700 umuthi ni trilioni 7 oyo no muhaka igakirihwo na irihagwo na magoti riu haria uchumi witu ukinyite ungiaga guthondekwo uneneheri ni kuga noigwa uingi ni uingihire noguo naguo urenda guteithio ni kuga magoti maria turarogota matigana na ngwiciria already matiraigana
tondu mwariha mishahara ri mucoke murihe mathiri ri cia gukuria bururi na kuongerera uchumi ciha hatiri. Koguo tutiri handu hega, no ni ukionaga munene ni arageria kurehe maundu mangiteithia bururi, na kiria riu kiho ri ko anyitwo mbaru ni andu mekwenda kumuteithia ri, kana andu mangihota kumuteithia ri, kana akorwo na timu ikuhota kumuteithia uria areciria ri, tugerie tunenehie space ya biashara nigetha economy nayo ike atia ithereme. Economy ya gutherema twina thina njogu no tugukaya. Thutha wa githurano gĩa 2017 munene ni okire na agenda ciake iria augire inya ni agucirumirira, no ona tugithia na mbere na akigeria gutindikiriria ni gwakorirwo na inegene, especially inegene riria inene muno riumire gitaru gia gatagati, na ugikinya handu nginya gwituika ni kwagayukanio kwina andu a munene na andu a deputy wake. Ni urona fiu munene tangira kinyukitie makinya manene angikorwo andu ni mangiukire hamwe na macuthiririe undu uyu me kindu kimwe, kana haria waikarite we urio wira-ini waku ni wonaga ena mihinga enayo minene muno mirutire-ini yake ya wira? Wa mbere Njogu, mahitia mamwe mekikaga ni ati mundu acagurwo tamu ya keri na ya muico, andu mambagiriria gwiciria uyu uri ndari na bata na bururi, kana uyu uri ndagakorwo ho hingo ĩyo ĩngĩ, na nikio uiguaga mundu akirwo ni lame duck, ti maundu maria mothe arenda gwika ri andu matiri na bata namo, na munene ti lame duck, na ndikuga uguo thabari nyingi ena miaka ĩngĩ ĩrĩ na nowe urahurithia mucarica guku akianjiriria kurengwo maguru ri na ari ona miaka yake ri, hau ni twahitirie. Wa keri, na ni twakiumirire na tukimuthura o ta uria tuhoete kura. Wa keri riria onire haria bururi ukinyite ri, akiona mageithanie ngeithi na mundu uria marugamanite, kahinda-ini kau bururi wothe wagirirwo unyitane, tondu riu nginya uria mabinganite ni mageitha nigetha tutimatindike othe tumasapoti nigetha twake bururi witu, no ni inegene rianjiriirie. Andu amwe me mwena-ini wa kiama kia munene makianjiriria maundu maingi, ningi riu ri twakianjiriria kugaya bururi na ari oho ri tukianjiririe tuge ati riu ndagakorwo ho, ng'ania hihi niwe ugakorwo ho, ni turore mwena uyu ri miaka ino ni kurire ino munene ho, na hau niho tuteyuragia. Ningi akorwo ni mwena ucio wa gweta witu wa gicigo gitu kia kirima ri kia Mount Kenya ri, twicirie muthuri ti mugathe president ona aritaya ri no agakorwo na uge munene muno, tondu riu haria akoretwo miaka iyo akoretwo community leader wa andu acio, no akamaikaria thia mere nie hakwa ingiona ri no nyone atia ino ni njira, na tutikanyihie maundu muno tuge ati munene ndaiguikanite Central Province na Mount Kenya. Ni tutige kwihenia na riria riumira Njogu no uri njira kana andu acio ni mamunyitite mbaru kana matimunyitite, na nie ndarorwo na inegene riria riari ho ri, ungirora kuri andu mathiururukaga makianjagiriria project yo kuu Central ke ciari thi wa thirikari yao, ithe itiari thi wa thirikari yake. Ona riu ithe gutireka ta riu ni kuri maundu ma mai, kwi maundu ma barabara, ungithio na kuu Mount Kenya mukirima-ini kia Aberdare ri thi ndukuona barabara ya mau ni iranjiriirie gwakwo, damu ni cirakwo kana tiguo. Koguo ri he maundu marekika, na hihi aria makiri na maoni tofauti matiaheanaga uhoro wothe cararuku. He andu agweta na oiga ni twageithanirie, no ni kuri maugaga ati inegene riri riacokire guka thutha wa ngeithi ni ringianyihanyihire angikorwo ngeithi ici ni cingiahimbiririe andu othe,
tondu riria uyu okire ni kuri ungi waiguire uyu oka kunyingata na andu a uyu mokire makimwira tuwe twageithanirie nawe ithuĩ twageithanirie na mũtongoria wa bũrũri nĩ ũrona ta ngeithi ici nĩ cingĩabangirwo ũndũ ũngĩ na tũngĩrĩ kĩndũ kĩmwe gũkĩra ũrĩa rĩu mbĩtĩka ĩnenehete. Ke njuge atĩrĩrĩ nĩ tũririkanaga ngũ ĩrĩa yarĩ Nairobi ĩno mbere ya ngeithi nĩ tũtige kũriganĩrwo nĩ maũndũ mamwe. Andũ arĩa marũgamanĩte marĩ aigana ũmwe nĩwe warehaga ngũ Nairobi mageithania ngũ ĩyo ĩgĩka atĩa ĩgĩthira. Kĩrĩa kĩarĩ kĩhoto kĩarĩ timu ciao cierĩ isapoti ũhoro ũrĩkũ. No rĩrĩa manjĩrĩirie kũhũra ũhoro ũcio rĩ no mũhaka kũngĩagĩire inegene. No rĩrĩa athuri acio erĩ mageithanirie rĩ andũ magĩrĩirwo gũsapoti ũhoro ũrĩkũ ũcio. No rĩu rĩrĩa andũ amwe meheririe kando makiuga ithuĩ tũtiarĩ ho rĩ na matioririe kĩrĩa kĩarĩ ho rĩ na inegene rĩrĩa rĩakorwo nĩ Nairobi nĩ rĩathira rĩ andũ nĩ macoka biacara. Tiyo kana no uririkane harĩ mũthenya wa kana yarĩ Jumatatũ wĩra ũtarutĩkaga gũkũ Nairobi ũcoke wĩcirie nĩ biacara ĩrĩkũ yahĩaga gũkũ Nairobi mũthenya ũmwe atĩ andũ mathiĩ buraide magacoka wa kerĩ. Ũcoke ũrore ona rĩu kwĩna ndwari ĩno ũrĩa andũ mahĩte nĩ ũndũ wa kũhingwo. Kĩandũ matangĩũria bũrũri ũkĩhingwo nĩ ũndũ wa ngũĩ kana nĩ ũndũ wa mũrimũ nĩ hathara tũrathiĩ. Na andũ nĩ magĩrĩirwo kũrora kĩhoto harĩa kĩrĩ. Andũ arĩa manjĩrĩirie kũnegena rĩ manjĩrĩirie kũrora ngeithi na gĩthurano gĩa 2022 handũ ha kũrora nĩkĩĩ kĩarehwo metha-inĩ gĩgũteithia bũrũri kamweke-inĩ karĩkũ gaka. Wa mbere nĩ gũkoretwo na maũndũ maingĩ marĩtio ma BBI. Nginya ngeyoria kana andũ nĩ marĩ mathoma agenda icio kenda. Niona nĩ thiĩte mũcemanio ngaigua mũjumbe wĩ gatũ akiuga mũrĩthuraga president no ũnene ũrĩthiaga na prime minister na hatirĩ handũ harĩtio ũguo BBI. Koguo kwĩ agenda njega ya BBI no kwĩ agenda ya kũrehe propaganda cia kũhũra kĩ BBI. Na kĩrĩa gĩtũmaga wone maũndũ maya mothe magĩkĩka wa mbere tondũ ateti makoragwo makĩrora agenda ĩmwe ya ũrĩa itĩ cigũthondekwo nĩ BBI kana ũrĩa itegũthondekwo. Ĩyo nĩ ĩmwe ya maũndũ kenda. Maya mangĩ manana tũregaga kwarĩrĩria mau mangĩ manana nĩkĩ? Ta rĩu harĩ ĩmwe hau yugaga mũndũ wanathitwo mũndũ rĩtwa rĩake rĩananunga ndagĩrĩirwo gũgetha gĩtĩ. Tũregaga gũcirĩrĩra nĩkĩ? Atĩ mũndũ wanarĩa indo cia bũrũri na anathitwo egũka na indo iria arĩire ethe gĩtĩ na athurwo. Wanyita? No tũngĩehereria bũrũri andũ arĩa mana ũnyamaria tuge we waneka wanathitwo na igoti rĩkauga bũrũri wambe wehererio gĩkundi kĩu bũrũri no wĩcirie andũ arĩa angĩ mekumĩra na ũrĩa ũkũthura andũ megũtwara bũrũri mbere. Wa kerĩ mũndũ amenye ndagaikara handũ arĩa indo cia mũingĩ acoke agethe kĩ gĩturwa. Tondũ rĩu rĩ andũ mathiaga gwetha gĩturwa nĩgetha mekathe maũndũ marĩa mane. Tondũ rĩu ariugaga nĩ ũteti kana nĩ kabira yake yakorwo. Maũndũ mau no mũhaka mathire. Koguo niĩ ũrĩa ingĩũria andũ aitũ rĩ eke kamiti ĩno yũke na ũrĩa ĩgũka andũ nĩ marore na njĩra njega na matige gwĩciria tu o ũhoro wa itĩ tondũ ĩyo no agenda kĩ ĩmwe. Nĩ tũrore icio ingĩ inyanya ũrĩa ingĩteithia bũrũri. BBI referendum nĩ gũtũgayania kana nĩ ũrona o ũrĩa mũtongoria wa bũrũri arathiĩ etĩte Gideon ũka Kalonzo tũrutithanie wĩra hamwe Raila nĩ twakĩgeithanirie nĩ ũrona ta tũngĩthiĩ referendum ĩtekũgucanĩrio. Hatirĩ kĩndũ kĩagaga kanyama ka ngarari. Onayo rĩrĩa ĩgoka no hakagĩa kanyama gakĩ. No tũngĩrutĩra na ngoro citũ gũthoma na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire rĩ niĩ ndirona hena thĩna. Na ndirona ta gũkagĩa na mũgayũkano. Kĩrĩa kĩ bata nĩ atĩ kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa BBI gĩkorwo nĩ gĩa gwaka bũrũri witũ na gũthondeka ũrĩa andũ a bũrũri witũ meciragia. Angĩkorwo kĩu nĩkĩo kĩho rĩ tũgũkĩgayana nĩkĩ? Ithe wega tu tũthome na haki na ũgĩ witũ
tuge ĩno nĩ ĩgũtũnyitithania. Nĩ ũkũririkana ona gatiba ĩno ĩngĩ mwaka wa 2010 kũrĩ o andũ maugire he gacunjĩ kanini gatarĩ kega, na no makararirie nĩ ũndũ wa gacunjĩ karĩkũ. No arĩa aingĩ rĩ nĩ maugire angĩkorwo nĩ 80% rĩ ona korwo no kĩgerio mũndũ egwĩkaga cukuru rĩ ĩyo nĩ ĩni. Mũtongoria wa bũrũri nĩ aronekanire ta ararĩ mũhoreru mwaka wa 2018 2019, no mwaka wa 20 nĩ harĩ andũ mahũrwo mũcarica mũno na athĩ akĩrũkagia andũ agĩkagĩra angĩ. Nĩ ũrona ararĩ justified gũkorwo akĩeheria ũguo, na kwarĩkia gwĩka ũguo kũratuĩka arĩa maragunĩka makĩria nĩ arĩa rĩu a mwena wa Ngeithi. Rĩu kũrĩ andũ maranegena makoiga ona mũthĩ tuma na seneta ira tũrarĩ na seneta ũroigaga atĩ twathire kũhĩta no ini rĩcokete kuoywo nĩ mũndũ ũngĩ ũrĩa ona gite yake ndĩarĩ ihĩta-inĩ. Gwĩkaga ũguo rĩ ũngĩcokanĩrĩria andũ nyũmba rĩ, mũthuri angĩcokanĩrĩria andũ ake othe rĩ, ariũ a nyina ciana ciake ciothe rĩ, magayanaga kĩrĩa kĩ nyũmba ĩrĩkũ ĩyo magĩtua kũrĩa, tiguo? Na we nĩ ũyũ ũguo, na ũguo nĩguo tũtũire ta Agĩkũyũ. No point ĩrĩa woria atĩ mũnene wa bũrũri nĩ akirĩte rĩ, mũndũ angĩgũikia kĩara ritho kana akũrute mbakĩ iniũrũ rĩ, he handũ hakinyaga hau. Gũtingĩtuĩka, na ndanauga ũũ maita maingĩ mũno Bwana Njogu, atĩ o mũndũ wokĩra areciria ũrĩa egũcokeria mũnene amũcinũre kana amwarĩrie ũru. Niĩ ndarũgamĩte gĩtĩ kĩa president 2013 na ndarĩ na kĩroto gĩakwa na ndarĩ na meciria makwa ũrĩa ingĩaka bũrũri, na ti atĩ nĩ meherire meciria mau, gũtirĩ mũndũ ũngĩenda gĩtĩ kĩu na akorwo atarĩ namo. No gĩtĩ kĩu rĩ nĩkĩo kĩnyitithanagia bũrũri, nĩkĩo kĩragwo symbol of sovereignty. Gĩtiagĩrĩirwo kũhũthio, kana wĩ mũrakaru kana wĩ ndũrĩ mũkenu kana nĩ ũrenda kwaria ũru, gĩtiagĩrĩirwo gũcokanĩria kũrĩa kũrarĩ ho. Atĩ mũndũ areyaka na kũruma mũnene wake wa bũrũri. Wa kerĩ, ona ũngĩkorwo ndwendete mũndũ ũrĩa wĩikarĩire gĩtĩ kĩu ta individual, ndũkĩhe gĩtĩ gĩtĩo kĩakĩo, tondũ nĩkĩo kĩnyitithanagia bũrũri. No tũngĩanjĩrĩria gũtuĩka Njogu we nĩ ũrĩthiaga ũkaruma thoguo ũrĩa ũrenda rĩ, nĩ kĩrathimo kĩrĩkũ ũkona? Na ngwĩciria mũthuri ũcio ti mũgathe mũnene wa bũrũri, no handũ arakinyire arauga rĩu nĩ mũnogu nĩ kũrumagwo kana gũcokagĩrio. Mũndũ nĩ akinyaga handũ akeyũria nĩ kũ ndahĩtia, akorwo ndacokereria andũ na ekuga thabarĩ ti ĩmwe ti igĩrĩ, ndiacokanagĩrĩria Ngeithi nĩ ũndũ wa siasa, ndacokanagĩrĩria nĩgetha twake bũrũri. Haro ĩno ĩngĩ rĩ yauma nakũ? Na akiuga nĩ twambe tũriganĩrwo nĩ 2022, twambe twĩcirie ũhoro wa bũrũri kahinda-inĩ karĩkũ? Na akiuga ũcio nĩguo arĩ muoroto wake. Rĩu rĩ angĩkorwo kũrĩ andũ magĩkĩrĩte njano na kũmũruma na kũmũcinũra kana kũmũrakaria rĩ, ena haki ya kũmaiga kando, arehe andũ arĩa ekũhota kũiguithania nao marute wĩra. No rĩu hau hangĩ ha gũcokaga kugaga nĩ andũ marutirwo mwena ũrĩa ũngĩ kana rĩu akorwo nĩ gĩtĩ kĩa majority whip rĩ, senate rĩ, gĩtirokire Mũrang'a, no anga gĩgĩthiĩte kũu ũguo Wanjũria. Gĩtĩ kĩngĩ kĩa mbunge kĩrathiĩ kũrĩa Mbĩrũ. Nĩ wega tũkaroraga facts ũrĩa cirĩ, nĩgetha andũ magĩcoka kuga itĩ ciroywo ikaneanwo mwena ũyũ rĩ, tũgakorwo tũkiuga nĩ itĩ irĩkũ ciroywo. Ĩni bũrũri wa Gĩkũyũ, na nĩ ngwenda tũrore ndeto ĩyo kahinda-inĩ gaka, nĩ ũkoretwo ũgayũkanĩte mũno na ũgayũkanĩtio nĩ siasa irarĩ kuo, nginya kũratuĩka kieleweke na tangatanga, andũ magayũkanio maita merĩ, atongoria magayũkana maita merĩ, nginya mbara ĩrarũo Mũrang'a
muthenya ungi ni ngurubu icio ikigucania gikuyu ona gikorwo ni tuthiaga tugakararania ni turagayukanitie kana ni tugayukanite na njira nene makiria woni waku wigie ki uhoro wigie mugikuyu ugakinya ati ni mwaka wa 2022 tondu no ugagikinya akaria na mugambo umwe uria tukoretwo tukiaria na mugambo umwe nie njui mugikuyu akaria na mugambo ki umwe tondu thutha wa uhoro ri mugikuyu ni agacoka na thutha yurie twarora naku no menye mugikuyu ndari akorwo na mugayukano no uria wanakorwo ho no anga wa njamba ciake cingihite igakorwo ciri igiri to uria twari naguo hingo ya Kibaki na hingo yake ya Matiba no riu ri bwana Njogu ri kiria kirari ho na ta ngurubu icio igire wa gweta ri ni ngurubu imwe yakorokire kenda kugaya 2022 gutari gukinyaniru na waya ngi magikiuga atiriri mwakigaya atia na tutiuritie munene kuria turorete cigikigayukana na atia no kuria macinani ri munene wa andu acio nu mutongoria wa andu acio nu athuri acio me macinani mathurire mugathe ti president riria agacoka kuu ure mere ni ndoka ri miaka ino nakorwo ndiaritie twikite ona ri andu magathie kwihitha ku kiria ingiuria ruriri rwitu na njurie andu a kirima mamenye makoragwo matongoretie na maundu maingi muno ma gwaka bururi ki uchumi muno ma gwaka bururi ki uhoro-ini wa irio makorwo makimenya mena ugi munene muno ati gwikinya 2022 hinya wao ni mekindu kimwe na gucokie thutha hanini kuri andu maugaga ona ngayano yo yarehagwo ya kugayania ruriri ri nigetha matikana korwo na hinya ta ruriri magakorwo magayukanitio to hamwe ati nigetha githurano gigiuka ri ni magayukanitio koguo matingihota kwaria na ki na njire andu a ruriri rwitu hau niho tugakorwo tugitorio nyumba wiragwo itari ndundu niguthagwo na njugu maki na hau niho turaerekeretio hau akuguthwo na njugu memwe tumenye twathie ndundu twarie ta andu a mwena umwe ni tugathie haria metha-ini tuge murenda gucira atia twirei ithuĩ tuhiana ũũ na nĩ tukahota gucira kuma riria homa ya corona yaingirire Kenya ni kuri makinya matacukitio ma guteithiriria kuhurana na murimu uyu ndugathereme. Wa mbere mutongoria wa bururi His Excellency President Uhuru Kenyatta ni acagurire Health Cabinet Secretary Mutahi Kagwe atongorie kamiti ya National Emergency Response iria wira wayo ni gutigirira Kenya ni ihariirie wega biu kugitira na kurua na COVID-19. Oho akiuga guthondekwo keheri haria aria marerikana mena COVID-19 marigagwo niyo National Isolation and Treatment Center thibitari-ini munene wa Mbagathi guku Nairobi. Agiathana gwethwo na guthondekwo kundu gwa kuiga arwaru na aria marerikana mena COVID-19 thibitari-ini cia level 4 na referrals mbere ya mweri 15 mweri uturi no ndu riu ni urikite. Agiathana kugia na ugitiri munene poti-ini citu na mihaka-ini undu uria riu wikirirwo muno. Together we shall conquer COVID-19. Ririkana kurumirira mawatho ma Ministry ya Ugima wa Mwiri tunine gutherema kwa murimu uyu.
Tawega tugathie haria metha-ini tucire no tugatuma metha-ini tondu gikuyu giothe milioni ciothe mugwanja tutingeitirira haria metha-ini no uyu tugatuma metha-ini. Nie njui andu a kirima ni magaikara hamwe menda kuga niwe njogu gutiaga kahii ga gutumwo kana mauge ng'ania kana mathie kwi munene witu mamwire riu tuikarie thi utwire ni atungituma hau ni ona ni tutige kuhahanyukira kuria no tabata tukorwo turacira kindu kimwe hau ni hagoka na njira yaho. Wari na kioneki na no agweta mundu ina kioneki gitithiraga oro uguo kioneki gia gutuika president wa bururi wa Kenya no iguaga thiini waku urio energy yo tokorwo muthenya umwe ni ukocoka kuria Kenya mwire umere ni kioneki kiria gitire giathira na he kaundu ndendaga gwika gatari geko nginya muthenya umwe no maundu mothe tutigagira mwene nyaga no menyaga kana ni tugakorwo ho rucio kana kahinda kau njogu kangigakinya mwene nyaga ahutie ngoro cia andu auge ni ng'ania wira no hote kuruta ti ati no nemwo aca no ndikwenda kahinda-ini gaka ka miaka ino turenda munene witu ahote guturutira wira ta bururi twanjiririe kurehe maundu mangi ma kugayukana tukiuga ni ng'ania kana ni ng'ania. Nie njui hatiri undu utari kahinda kaguo na njui na nguheo na no ngukiuhe example 202 ri 202 nginya September ni twamenyaga no na githurano kiari kia December tutiamenyaga no hari o kaundu gekikire na mieri igana 3 na muthuri wathiaga ritaya gugituika niwe na miaka 5 ya mbere bururi wake kana waneneha na watuika uria urari uguo niguo guthiaga ini mugambo ungiuma ni gutumana ni ndirenda gutumana na ndirenda gutumana wira wakwa urutwo thiini wa thirikari na mugambo ucio wauma guri president Uhuru Muigai wa Kenyatta. Mheshimiwa Peter Kenneth no eguoko iguru oige nduma thiini wa ndudu yaku ya ministers ni nguitikira gutungata bururi kuheo giturwa thirikari-ini tondu ni kuratuika kwi mogaruruku mangiuka. Uria ingiuga ri nie ri hatire handu munene anginjuria ndimuteithiririe ndege kana njire nyitirire ndege no he maundu makwa njikaga he biacara ciakwa rumboyanagia nacio no angikorwo ria ndirorio nyitirire ni uguteithia bururi ri ngoro yakwa ni endete bururi witu angikorwo hari itemi ringikorwo ho na ni rigukorwo ni rirenda kurutirwo wira hinya wa mwiri wiho hinya wa ngoro wiho wendo wa bururi wiho ukigwetwo aria magathio metha-ini iria tukwaririirie ritwa riaku ni riukaga kaingi ni wonaga ta ukoya mwerekero ucio utuike ati o ta uria turoiga president Uhuru Muigai wa Kenyatta ni wa twaragiriria ona angikorwo ni president wa bururi mugima na gukinya kahinda Mheshimiwa Peter Kenneth kirima gigithie guikara haria thi niwe tugutindika. Bururi witu na ruriri rwitu na mwena witu wa kirima wi ciana nyingi na uri atongoria aingi hangigakinya hau ri gutuike iteo icio ni cikuneo mundu umwe ri ikorwo ni mundu ungi kana nie ri hingo tutingia guthie handu hariku hau na hingo tutingia gucokia ngatho cia iteo iria twaheo tuge ni iteo tweka atia twaheo nigetha tugithie metha-ini iyo ri tukorwo tukuite na ng'ong'o iteo cia ruriri ndeto ingi ni bara ndikio kana we ni umionete no he bara ireyumiria na bara ino irarwo muno gicigo gia gatagati
kuri ministers aria Mheshimiwa Uhuru athurite thiini wa ndundu yake ya ministers, ni kuri PS aria me thiini wa marutaga wira monekete muno miradi ya thirikari marathie matura makwao kaingi guthie ku inspect undu uria uratuma gukorwo kwina mbitika na governors aria me mwena ucio nginya governors makoimera makoiga riu ni muroina watho tondu muroka maundu ma uteti. Mbitika ino ni rateithia Mheshimiwa Uhuru Muigai wa Kenyatta kana mena right ya tondu me thirikari ni guthie ku inspect maendeleo maria mareko ni thirikari ya Mheshimiwa. Wa mbere maundu maingi maria mareko ni ministers na ma PS ri ni maria mugathe president we mwenyewe eriire andu na no wega twarie tariu mawira ma mabarabara ni maingi ndungigiria minister wa barabara athia gacere kuria guothe mabarabara marakwo ndungimugiria no cio ni wira wake ona ndagirirwo gweterera erwo ni munene agirirwo gukoragwo mbere we ni riboti araheana turari kuna na ni twekire inspection ikinyite haha na gwithiete koguo nie ndirona hau hena thina riu wakeriri maundu ma mai bururi uyu ri ni maundu ma bata muno na ni tuige siasa kando na wira kando gwirie twina miaka ingi iri ya kuruta ki wira ko mundu aratinda gicagi kiao akiruta wira ucio ri no umurie kiuria aikorwo mundu umuthe county no rucie county no irarehe thina thie county yake ndiki nau neho nie ngoragwo na thina njogu andu a ruriri macemania ri meragwo ni manjiria gucira ta ndurire ithie ingi itacemanagia ndurire iria yoregwo ya cira no ya kirima-ini makerwo nona ni macira no andu a ruguru magicira andu a Mombatha magicira mationagwo no Gikuyu na andu a kirima mathie ndundu handu watuika ni wona keithio tutari ciana cia Ngai ke twi ciana cia ki aikorwo aria angi maikara thi ri wathio Western ni kwega wathio Nyanza ni kwega Maathai macemania ni kwega no Gikuyu na andu a kirima macemania ti kwega oguo ndi oguo niguo ndirona ari mutongoria fulani turaragia nake o mitambo-ini na ndiramuria uhoro wigie atongoria angi marakararagia munene na njira nene makiria maranambitika no riu ni macokete na makuga kuria turari kundu kwega mundu ucio aranjirire ati ground ndiri na munene ati andu metereire riria biringi ikahuhwo ati ona atongoria aria maroga twi nawe munene magakorwo morite makiria ni uthiaga ground ndirakuonete ground muthenya ungi munene na ground kana ngwire njogu andu ri no mauge uria mekwenda na mena wiathi wa kuga uria mekwenda no ni tukwenda tumenye kura iria nyingi githurano kiria kiriga ciahurirwo andu aigana munene na muthuri ucio marageithanirie nake aigua andu kwiragwo kuira ki nguraro ni kuimbirwo andu ni matige ungithiururuka na kuu uguo icagi-ini andu no makorwo matari akenu muno no matire uru nao na munene na marauga uguo ri munene ndari acoka kuu acoka ri riria arathire na ikuru rwe uronire atia na nikuo kwanyu riria ricoka na guku andu makehitha ku andu koguo ni mamenyerere miario mundu anaikarira giti kiu kionene anaikarira ni akoragwo akiona maundu maingi na akirwo maundu maingi na ni akoragwo ena connection na andu ukira uria andu meciragia tondu riria agakinyukio uguo andu mone unene ni woka ngoro cia andu acio ni cieka atia ciauga munene auma haha ukona andu ni
nĩ macenjia. Koguo rĩ, niĩ ndimenyaga nĩ ground ĩrĩkũ ĩyo, njoke ngwĩre Tanova ya atongoria tondũ nĩo mararia ũguo rĩ. Gĩthurano kĩu kĩngĩ nĩ igana macokire gĩcigo gĩa Central nĩ anini. Ona gĩthurano gĩkĩ kĩngĩ nĩ anini mageka atĩa? Magacoka. Na mũingĩ ũrĩa rĩ ũthuranaga na kũrĩa mũtongoria wao onanĩti 90%. Mbara nene ĩrang'ethagira mũtongoria wa bũrũri thĩinĩ wa gĩtaro gĩa gatagatĩ, na ndĩracoka mũno gĩtaro gĩa gatagatĩ tondũ nĩo twĩnao na tũrarĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ ũhoro wĩgiĩ merirwo mũthenya ũmwe atĩ ithuĩ nĩ ithuĩ twaumĩrĩre thuraku gũikia kura, no maendeleo gũtirĩ kĩndũ tuonaga, matwaragwo Gĩthumo, matwaragwo kũrĩa kũngĩ. Ground rĩrĩa ũgũthiũrũrũka, rĩrĩa ũgũcemania na andũ, thaa ici mũtongoria wa bũrũri no oroterwo ũhoro wĩgiĩ wagi wa ũthii wa na mbere thĩinĩ wa Central Kenya. Niĩ kũrĩa thiĩte rĩ, gũtirĩ kũndũ itonete ũthii wa na mbere, kana nĩ bara, kana nĩ thitima, kana nĩ maĩ, ona reri ndũrakĩonire ĩgĩcekwo gũthiĩ na nyuki. Ũthii wa na mbere ũroranagio ũguo. Ona acio amwe maranegena rĩ, athure rĩ, gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na project ya thirikari gwake. Kana nĩ damu, kana nĩ bara, kana nĩ kĩ. Harĩa hihi tũcokete na thutha hanini rĩ, Bwana Njogu rĩ, nĩ atĩ arĩmi aitũ arĩa maumĩte kũu gĩcigo gitũ rĩ, no makorwo matateithĩkĩte ũrĩa kwagĩrĩire. Nacio nĩo twagĩrĩirwo kũmenyerera mũno makĩria, tondũ ona twaka bara rĩ, tũrehe maĩ rĩ, tũrehe thitima rĩ, tũkwenda akorwo nĩ kahũa nĩ gathĩo ũtukũ, akorwo nĩ macani rĩ, nĩ matuo na matwarwo gĩthĩi hwainĩ, tondũ kwĩna thitima, kwĩna bara, kwĩna maĩ. Twĩ hamwe? Maũndũ mau ma arĩmi, mau nĩmo hihi matarĩ maragacĩra. No maya mangĩ ma ũthii wa na mbere rĩ, ũngĩthiĩ Central rĩ, ũkoraga no mburoti cirakwo, nyũmba no gwakwo cirakwo. No mũrĩmi wa kawaida, mũndũ wĩteithagia na ũrĩmi wake rĩ, hau rĩ no akwĩre hihi bei ya kahũa ti ndĩrĩ ragacĩra, bei ya macani, bei ya iria, maũndũ ta mau. Mbara ya kũrũa na ungumania, nĩ tũrona makinya nĩ marakinyũkio na gwatuĩka rĩu he mũmbunge ũrohagwo na kũrĩhio mabilioni na kuohwo mĩaka 67. No nĩ kũrĩ arĩa maratiha hanini makuga mbara ĩno kũrĩ andũ ĩrarongoreria atĩ waga kũnyita mwena ũyũ mbaru, kabairo gaku gakagucio, ũkaigua we nĩ ũrekaga money laundering, we kwĩ mbeca wekire ũna. Kuma gĩtĩ-inĩ kĩrĩa wĩikarĩire, mbara ya kũrũa na ungumania nĩ ĩratwarwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, kana nĩ yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩhĩmbĩria andũ nĩgetha ĩonekane nĩ ĩrakinyĩra kila mũndũ? Niĩ hakwa mwenyewe rĩ, ndirĩ ndona ta kũrũa na ungumania kũrĩ kwagacĩra, tondũ ona rĩu tũikarĩte haha rĩ, kũrĩ andũ maraikara thĩ kũbanga ũhoro wa unguma, tondũ gũtirĩ kwagĩa guoya kana kĩũndũ gĩa gũtũma mũndũ atige gwĩciria ũhoro wake wa ungumania. Hau agweta ha mũmbunge ũcio ũragweta, ona ndanohwo, niĩ ndathoma ndanohwo, ndanohwo, arerirwo waga kũrĩha rĩ, ũgũikara kĩ? Koguo rĩ, kĩoho gĩake kĩrarĩ kũrĩha, no aga kũrĩha rĩ, nĩguo egũikara Kenya. Ndanohwo, arerirwo acokie, na acokie maita maigana, na aga gũcokia rĩ, nĩ egũikara Kenya mĩaka ĩno. Ũhoro wa kũrũa na ungumania rĩ, ndũrĩ kabira, ndũrĩ rũrĩrĩ, na ndũrĩ nyũmba yanyu, tondũ maũndũ marĩa mũndũ akoragwo agĩka ekaga wiki. Niĩ kĩrĩa ingĩũria, andũ nĩ matige kuga nĩ rũrĩrĩ rũrũ, kana ndĩrarĩ mwena ũyũ nĩkĩo bairũ ĩragucio. Andũ othe mahĩtĩirie bũrũri bairũ nĩ igucio. Nĩwanyita? Mũndũ ũrĩta kanyamũ ka bũrũri bairũ nĩ ĩke atĩa? Nĩ igucio.
kana nĩ mĩaka igana ya tene kana nĩ ĩno kana nĩ ĩrĩkũ, mbairũ icio nĩ igucio na igucio na ihenya, nĩgetha andũ a gũcokia mbia meke atĩa macokie. Tũtige kuga ya gucio nĩ ũndũ wa kĩna, nĩ tũtige kuga ihĩtia rĩ rĩratuĩka ihĩtia tondũ wĩ mwena ũyũ kana ũyũ. Ihĩtia nĩ kĩ? Nĩ ihĩtia. Nĩ ũthomeire watho na honge cia thirikari ũrĩa ciagĩrĩire kũrutithania wĩra. David Kenani Maraga nĩ araumĩra handũ harĩa hake wabici nja akarũgama akauga nĩ ngwethete mũtongoria wa bũrũri na ndirakuona, ndoka gũkwarĩria kĩng'ang'a-inĩ. Ndeto ĩyo nĩ ũrona ta ĩkũhotomia mĩrutĩre wega ya mawĩra gatagatĩ ka honge ici igĩrĩ, na tokorwo ĩhotomie mbara ta ĩyo ya kũrũa na ungumania na kĩhoto thĩinĩ wa bũrũri. Mũthuri ũcio ti Bwana Maraga rĩ, no njuge nĩ mũthuri hete gĩtĩo na nĩ mũrata wakwa. Twaikaranirie ũguo tũgĩthoma masters ya watho mwaka kĩ ũmwe. Mũthuri ũtarĩ maũndũ maingĩ, mũhoreru na ndionire na ngoro njũru, no anyitĩrĩire rũhonge rũmwe rwa kĩ rwa thirikari. Rũu rũngĩ nĩ mbunge, rũu rũngĩ nĩ executive. Ndionire, na nĩ mũndũ ũhete gĩtĩo na nĩ twaragia ena kĩhoto gũthiĩ kwanĩka kuga ndirahota kũnyita ũ president. Kwĩ njĩra nyingĩ cia gũcira, cia kwaranĩria. Angĩatwĩrire hihi rĩ he kaũndũ twaragia na ndakenire kana ndetĩkĩrire, no gũtwĩra ndarahota kũmũnyita rĩ, na bũrũri ũyũ ũkoragwo ithuothe twĩ mĩhaka-inĩ yaguo rĩ, kwanja kahinda gaka kũhingĩtwo rĩ, nĩ hangĩarĩ njĩra njega ya kwaranĩria. Tũtiagĩrĩirwo kũmenya maũndũ mau. Ithuĩ twagĩrĩirwo kũmenya atĩrĩrĩ, judiciary nĩ ĩraruta wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire kana ndĩraruta wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Wa kerĩ, akorwo nĩ ũhoro wa majaji a 41 rĩ, akorwo hau nĩho mahĩtanĩirie Bwana Njogu rĩ, he handũ twagĩrĩirwo gwĩciria kaũndũ. No mũthiĩ mũrikomendi andũ 41 na mũrũmĩrĩre njĩra ĩrĩa yo, no angĩkorwo mũtiĩkĩte background check rĩ, mũnene oke erwo aya atatũ mena macira maroka rĩ, mũtiguanĩre muoe 35 mũtige acio atandatũ, mwambe mathiĩ vetting na mekwo clearing ĩrĩa yagĩrĩire. Hatirĩ hingo kũngĩtuĩka mũnene aneo list erwo kahĩndĩ merũka ĩkĩra kĩara, yagĩkorwo hena mũici hau gatagatĩ-inĩ, mũgacoka mugae nĩ appointire kĩ mũici. Andũ nĩ kwaria magĩrĩirwo kwaranĩria, na he njĩra cia honge icio kwaranĩria, na honge icio ithatũ rĩ nĩ very important ciĩke ũrĩa ciagĩrĩire. Tũkĩrĩkia ngũcokie o harĩa tũkwambĩrĩirie ũhoro wĩgiĩ ngeithi, na tokorwo kũrĩ andũ a Central Kenya mahota gũkorwo matirĩ na thĩna na ngeithi, matirĩ na thĩna na BBI, no magacoka makarora mũndũ ũyũ mageithania na Mheshimiwa Uhuru anahagũrania nginya nyũngũ ya Uhuru, anahagũrania nyũngũ iria ingĩ ciama iria ingĩ ciothe. Andũ magakorwo mena kaguoya kwahota gũthiĩ kũhagũkane, tũgacoka gũtigwo gatagatĩ, ningĩ tũcoke harĩa heragwo 42 against 1. Harĩa ndeto ĩyo ĩkinyĩte rĩ, no ĩreme gũcoka na thutha, no nĩ wagĩrĩirwo menye kahinda karĩa mũthuri ũcio arũgamĩte maita matatũ akĩbinga mũndũ wa rũrĩrĩ rĩ, ndeto cianario nyingĩ akĩhũrwo, koguo nĩ hakoragwo na koritũ karĩkũ, koritũ kau. No wa kerĩ rĩ, bũrũri ũyũ nĩ witũ tũrĩ ithuothe, na gĩthũngũ twĩragwo only a fool does not change his mind, na hau hatirĩ kĩrimũ kĩa mũndũ andũ acio othe wagweta. Mũndũ nĩ akoragwo akĩrora na mbere,
muthuri ucio ri nowe hingo ĩmwe warũgamire akiuga ng'ania nĩ mũiganĩru. O ithuĩ enyewe tũkĩmwĩta njamba, kana tiguo? Andũ nĩ mariganagĩrwo nĩ maũndũ maya, nĩ mĩaka 18 mĩthiru. Nake rĩ agĩkĩrũgama na gũthiĩ ũrĩa gwathire, na rũrĩrĩ rwitũ rũkĩhũrwo mũno kũrĩa rũgũrũ. Nĩ tũriganagĩrwo, nĩ arũgamĩte na rũrĩrĩ rũgĩka atĩa, rũkĩhũrwo. Na nĩ kũrĩa rũrĩrĩ rwahũrĩirwo andũ no maririkanaga. Na gũkũ gwitũ rĩ kũrĩ andũ mathamire matarĩ mahota gũcoka. Agĩcoka akĩrũgama o rĩngĩ na gũtiarĩ ngwe 2013. Koguo rĩ campaign icio ciĩkĩkĩte rĩ harĩ ũrĩa itũmĩte andũ amwe mamuoe na makorwo na meciria rĩu ta mau wa njũria. Niĩ ũngĩnjũria wega rĩ, ngwatanĩro ya gũthiĩ na mbere rĩ nĩ kwĩhokanĩrĩra. Tũkorwo nĩ andũ nĩ marehokanĩrĩra na tũnyitithanio nĩ kĩũndũ gĩkuga nĩ bũrũri tũrenda gwaka. Tondũ onake mĩaka rĩ no ĩgĩthiĩte na mbere. Onawe rĩrĩa ndakũmenyire rĩ warĩ o mũndũ mwĩthĩ, mĩaka no ĩthiĩte na kĩ na mbere. Ũrĩa weciragia hingo ĩyo rĩ na ũrĩa ũreciria ũmũthĩ rĩ he tofauti. He hingo weciragia ũhoro waku, rĩu weciragia ũhoro wa ciana ciaku. Na ũguo nĩguo kũrĩ. Koguo angĩkorwo tũreciria meciria mamwe rĩ no tuge history tũmĩige na no tũtikariganĩrwo. Tiguo tũtikariganĩrwo. Na kĩrĩa gĩkaga andũ mangĩgĩa na ũiguano rĩ manjagĩrĩria gwakana, nĩguo gwĩtagwo confidence building. Mena muoroto kĩ? Koguo angĩkorwo muoroto nĩ ũmwe rĩ na muoroto ũcio nĩguo tũgũthiĩ naguo na mbere rĩ no twage gwĩciria ũhoro wa kũhagũrana. Ĩni. Aya tũkĩrĩkia gwenda ũrore kamera ĩno warĩrie nyũmba ya Gĩkũyũ na movie arĩa marakwĩrorera na gũgĩthikĩrĩria rũcinĩ rwa mũthĩ ũkiugaga ũhoro. Njogu nĩwe ndanathurwo kũu gĩcigo-inĩ gĩa Central, andũ makahe gĩtĩo mũno na ndoraga ndĩmacokagĩria ngatho. Na toguo waigua ngiuga rĩ maũndũ mamwe nĩtwagĩrĩirwo rĩu tũrore kabere, tũtige kũrora na thutha mũno, twĩcirie ũrĩa tũngĩaka bũrũri witũ, ũrĩa bũrũri witũ ũngĩgacĩra. Na toguo ngwĩrire kũngĩgakinya handũ gũtuĩke gũthiĩ metha-inĩ nĩngakorwo hetwo itĩo cia andũ a Central, nĩngakorwo ndĩcikuĩte na ũrĩa kwagĩrĩire. No kĩrĩa ngũria andũ aitũ mĩaka ĩno ĩrĩ tugerie kũnyitĩrĩra mũtongoria wa bũrũri arĩkie wĩra ũrĩa arenda gwĩkĩra andũ aitũ, na tugerie mũno tutige kũmũhe maũndũ ma distraction. Tukorwo tugĩciria ũrĩa bũrũri witũ ũngĩnyitana, ũkorwo wĩ kĩndũ kĩmwe, ũkorwo ũkĩaria na ũrorete njĩra ĩmwe. No harĩ andũ aitũ a kĩrĩma ta ũrĩa ngwĩrire ita rĩtarĩ ndundu rĩhũragwo na njũgũma ĩmwe. Twĩcirie ũrĩa tũngĩcokanĩrĩria tũkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe, tũkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe. Tofauti witũ ndũngĩkorwo wĩ mũingĩ gũkĩra ũnyitanĩru witũ. No tũkorwo hihi we ndũraiguana na ng'ania kana ng'ania ndaraiguana nawe, no tofauti ĩyo ndĩngĩkorwo ĩ nene gũkĩra ũrĩa rũrĩrĩ rũngĩkorwo rwĩ kĩndũ kĩmwe. Koguo kĩrĩa ingĩũria andũ aitũ nĩ tũmenyage twĩna hinya twĩ kĩndũ kĩmwe, nĩ tũmenyage tofauti ũrĩa wĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ fulani fulani ndũngĩkorwo wĩ mũnene gũkĩra ngwatanĩro ya rũrĩrĩ. Nĩ nyendete rũrĩrĩ rwitũ na nĩ njokagia makinya mũcio na akorwo ndiaragia maita maingĩ, tondũ njĩtĩkĩtie no twake bũrũri na njĩra nyingĩ. Arĩa marĩ ũteti-inĩ no mawake rita rĩrĩ, arĩa me biacara-inĩ ta ithuĩ na ithuĩ twake biacara
maundu mau mothe mangithie manyitane aria ni maraka na ithuĩ nĩ tũraka nĩ bũrũri witũ wagacĩra. Na njuge ihoya rĩa mũico arĩmi aitũ kana nĩ a mĩraa kũrĩa Nyambene kana Embu kana nĩ a macani kana nĩ a iria kana nĩ a kahũa kana nĩ a makadamia kana nĩ a avocado, nĩ twagĩrĩirwo twĩcirie ũrĩa mangĩteithio nĩgetha kĩrĩa marakũria kĩrĩa kĩmaheaga maica nginya arĩa mekũrĩa kĩnangũpua waru wa nyanya tũkorwo tũgĩciria ũrĩa mangĩteithĩka na ũrĩmi wao, tondũ ũguo nĩguo tũngĩaka rũrĩrĩ rwitũ. Nĩ wega mũno. Thengio mũno mheshimiwa nĩ ũndũ wa kuoya mahinda maku ona gũkorwo tũkĩaranĩria na twaranĩria maũndũ megiĩ bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, maũndũ ma bata ona maũndũ megiĩ Mũgĩkũyũ. Na mũgambo waku nĩ ũgwĩtĩkĩra nĩ ndĩrĩ ũiguaga kaingĩ ndaigua kaũndũ ũgathimwo ndĩrĩkuaga ũkuga atĩ ũhoro ũcio nĩ ndĩrĩkwaragĩria kaingĩ. Hatirĩ thĩna. Nĩ ngatho makĩria. Nĩ wega mũno. Wish you all the best. Nĩ ngatho makĩria nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ, nĩ wakĩigua ndeto, nĩ waheo o ũrĩa ĩhana, na no tũgũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na tũtigĩrĩre atĩ ũrĩa ngwĩraga kaingĩ Mũgĩkũyũ no nginya akaria na mũgambo ũmwe, tũtirĩ twetĩkĩra kwaria na mĩgambo mĩingĩ. Reke tũthingate kwaria na mũgambo ũmwe tũrĩ Gĩkũyũ gĩothe. Wangeci Kariuki nĩ wararũmĩrĩra nĩgetha nake tũtirithia hau hangĩ, niĩ ngũcoka rĩrĩa tũgũkorwo tũgĩthiĩ kũrĩa macinani kũrora riboti kuma counties citũ. Njĩtagwo Njogu wa Njoroge na Nyawĩra, nĩ tũtwarane ikinya gwa ikinya. Good morning, nĩ tabarĩra njega tũkĩreherwo nĩ Njogu wa Njoroge na Nyawĩra, na nĩ wakĩona na thiĩte nginya agakũmathĩra mũthuri ũcio mũtongoria wa bata, na nĩgetha ũthiĩ na mbere na gũkorwo ũkĩmenya ũrĩa bũrũri ũragĩthiĩ na mbere. Nĩ ikereka rĩngĩ rĩa gũkorwo ngĩnyitanĩra nawe nginya rĩrĩa irĩ handa o thaa icio ingĩ, na nĩgetha ngorwo ngĩkwĩra maũndũ mega na ma magegania twĩnamo. Ndĩrakwĩra gũkũ studio kũihũire iheo mama, no mbere ndaya ndĩrenda wambe wĩgwatĩre mũgũnda waku wa gwaka, na nĩgetha wonage gwaku gwa gwĩta mũciĩ, atĩ ona bũrũri ũngĩkahingwo rĩ, atĩ nĩ ũrĩonaga handũ ha gũtwara ciana ciaku. Mũtige gũtinda Nairobi mũhingĩrĩtwo nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte, na nĩ tondũ we ndũrĩ na gwaku. Twĩ Nairobi tũraugaga narĩ korwo mũndũ nĩ akĩte handũ ũthiĩ nawe narĩ ũkarĩmage na twana twaku tuonage tũgĩteng'era na kũu tũtekĩrĩte nginya iratũ. Nĩ ihinda rĩhotekithĩtio nĩ Dhahabu Land Limited nĩgetha wĩgĩre mũgũnda waku kũrĩa mwena wa Nanyuki, kũndũ kwega na nĩ mũgũnda wĩna title deed. Ndakwĩrire mũgũnda nĩ title my friend, ũkatigagĩrĩra atĩ nĩ waneo title original na nĩgetha ũgathiĩ gwĩka search na nĩgetha ũkamenya mũgũnda ũcio nĩ wa maĩ kana nĩ wa maheni. Dhahabu Land Limited nao magatigĩrĩra atĩ nĩ makũnengera title mbere ya gũkorwo magĩgwethera mũgũnda, atĩ matikwĩraga ndeto cia atĩ anga mwene nĩ ara transfer marũa make gũthiĩ nako. Makoragwo mekĩte maũndũ macio mbere ya makwendeirie mũgũnda waku. Nĩ freehold, atĩ kuga mũgũnda ũcio nĩ waku, gũtirĩ handũ mũnyitanĩte na thirikari ũrĩkaga kĩrĩa ũkwenda. Wega na magegania nĩ atĩrĩrĩ, mũgũnda ũcio kũrĩa Nanyuki hũgũrũrũ-inĩ kũndũ gũthaka-rĩ, no ciringi 140 an eighth of an acre. Ũcio nĩ mũgũnda mũnene mũno ũngĩiriga ũrere ngũkũ mwena wa na thutha kana na wa na mbere, ũcoke wake kamũciĩ gathaka kũndũ ũrĩũkaga kĩroko ũkona rũhuho rumĩte na kũrĩa Mount Kenya, ũgakĩona nginya ũrĩa snow ĩragĩthiĩ na mbere na gũthirĩrĩkĩra kũrĩa irĩma-inĩ. 140,000 peke yake, na mũno magakwĩra atĩrĩrĩ matigũteng'eragia, megũkwĩra ũrĩhe deposit ya 50,000 only, 50,000 only, na nĩgetha icio ingĩ ũrĩhe gwa kahinda ka mĩeri ĩyo 6. Icio no ngĩgĩtara rĩ ũrĩhaga 10,000 na kĩndũ either per month. Rĩu rĩ ndĩrenda ũkorwo ũkĩaranĩria nao na nĩgetha ũcagũre mũgũnda ũcio ti mũnene mũno kwĩrĩra arĩa magũrĩte nĩ moĩ, kũrĩa arĩa manathiĩ nĩ mamenyete mũgũnda ũcio ti mũnene mũno, ũtigarĩte buroti cigana ũna, na nĩndĩrenda ũkorwo ũkĩgwatĩra buroti ĩyo okorwo nĩ 2, tondũ ũngĩkĩgũra 2 rĩ 280, na nĩ njũĩ wathi waria nao nĩ ũragũra 2 nĩ megũgũthondekera thogora. Mahũrĩre thimũ namba 0707 177 177 0707 177 177, na andũ arĩa marĩ nja wa itoka kũrĩa gũtairigĩtwo kana kũrĩa thirikari ĩtekĩrĩte itoka nĩo marathiĩ na mbere na gũtwarwo gũthiĩ kuona mĩgũnda ĩyo. Koguo onawe rĩ ndĩrenda mbuku thaa ici ũhũrĩre andũ a Dhahabu nĩgetha magũtũmĩre title ya mũgũnda ũcio na magũtũmĩre kĩndũ gĩtagwo mabu nĩgetha ũcagũre buroti iria njega citanathira ciothe. Namba yao ya thimũ nĩ 0707 177 177 0707 177 177. Good morning,
Thĩinĩ wa studio. Ona ndatheka ũguo ũkakĩmenya gũkũ gũgũkorwo gũgĩakana mwaki. Na nĩkĩo ndĩrenda ũthiĩ thĩinĩ wa nenda citũ cia ũtambũrũkia na nĩcio Facebook Kameme TV Kenya, Instagram Kameme TV Kenya, Twitter @Kameme TV Kenya, na no ũkorwo ũkĩnyitanĩra na niĩ Wangeci wa Kariuki ngoragwo thĩinĩ wa Facebook page yakwa Wangeci wa Kariuki harĩa ũkũnyona na nguo ya yero na miwani, na mũno mũno ũgathiĩ thĩinĩ wa YouTube Wangeci wa Kariuki, Instagram njĩtagwo Wangeci the brand. Twĩna Pastor Mwatha na tũrarĩrĩria maũndũ marĩrĩ. We nĩ ũrona andũ nĩ marĩkĩtie kuga atĩ kanitha ihingũrwo mũno, pastor na atungatĩri nĩ marauga kanitha ihingũrwo mũno, no nake arauga atĩrĩrĩ eno ũtiganu wa ũguo, kanitha nĩ hinge, aroria kanitha nĩ hinge na nĩ ũndũ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria, na nĩ akoragwo akĩneana nginya thĩinĩ wa maandĩko tũmenye kanitha nĩ hinge kana ti mũhinge. No mbere ndaya rũkũngũ rũtanombũka. Good morning sir. Good morning madam. Kuhana Gũtirĩ na ũru. Ndakuona nĩ menyaga gũkũ nĩ gũgũkorwo na rũkũngũ. Good to see you. Kuma hĩndĩ ya corona. Nĩ Ngai nĩ amenyereire na nĩ njigĩte wega ndĩna thayũ na ndakena nĩ gũcoka gũkũ. Ndĩ mũrathime na ngagitĩrwo na ndakena nĩ gũkuona nawe wĩ mũgima wĩhũrĩte wega wa Ngai na riri. Yes. Ona gũthakara ũrĩa mũthaka thĩinĩ wa Kristo. Thank you. Amen. Ndũkĩmageithio maririkanie. Niĩ njĩtagwo Pastor Mwatha wa Kĩmani na ndĩ mũhonoku na andũ aingĩ manjĩtaga Kim kana rĩtwa rĩakwa rĩrĩa hũthagĩra thĩinĩ wa Facebook, YouTube nĩ Kim na ndihonokete tondũ nĩ ndahunjĩirio tu honoke, nĩ kũgĩa ngĩte tu na revelation thĩinĩ wa Kristo ngamũmenya nake akamenya, na nĩkĩo ndĩhaha nĩgetha tũrunge na twaranĩrie cia Mwathani na maũndũ marĩa tũkwaranĩria nĩ marĩa maumĩte Biblia-inĩ magũteithie na mandeithie no hote kũrũgama wega, especially hĩndĩ ĩno gũtarĩ na ũthii wa religion kana dini-inĩ kana kũrĩa ũthiaga kũhoera. Rĩu rĩ tũkwambĩrĩria ũgire kũhonoka nĩkĩ? Kũhonoka rĩ ti gũtiga, kũhonoka nĩ gwĩtĩkia na ngoro kũringana na Romans. Thĩinĩ wa Romans 10 mũraini wa kenda yugaga atĩrĩrĩ atĩ mũndũ angĩtĩkia na ngoro yake acoke aumbũre na kanua. Aumbũre atĩa? Ti aumbũre mehia make mothe, aumbũre Jesu nĩ Mwathani nĩ ahonoka. Acoke etĩkie atĩ Ngai nĩ amũriũkirie kuma kũrĩ arĩa makuĩte. Ngai akĩriũkia Jesu Kristo kuma kũrĩ arĩa makuĩte. Etĩkie ũguo na ngoro nĩ atuĩka mũthingu. Kũu nĩkuo kũhonoka. Biblically no kũhonoka religion rĩ kana kũhonoka kĩndini rĩ nĩ wĩrire mehia ucoke ũmomore mathabahu, ũmomore kĩrĩa ũngĩkĩgiragia ũhike, kĩrĩa gĩatũmĩte cũcũ wanyu ateo nĩ gukaguo, kĩu nĩ kĩũndini ti kĩu. Tondũ ithuĩ tũhonokete Biblia tweka ũguo tũtuĩkaga kĩũmbe kĩerũ, matene magathira rĩu tũgakorwo na mangĩ merũ. Koguo matene tũtiũragio na tũgatiga kũrora mũndũ na kĩmwĩrĩ, tũkarora mũndũ kũringana na kĩroho tondũ aciarwo rĩngĩ nĩ Ngai thĩinĩ wa roho mũtheru. Haya rĩu atĩrĩrĩ andũ atungatĩri kwĩna mĩcemanio ũrekwo nĩ bũrũri na mũno mũno igakorwo igĩkwo nginya nĩ atungatĩri a kanitha, president agakorwo akĩoya kamĩtĩ ya andũ arĩa megũkorwo magĩthuthuria ũhoro wa kũhingũrwo gwa kanitha. Ũhoro ũyũ ũrawuoya atĩa? Na kũrĩa ndĩrona thĩinĩ wa Facebook, in fact marũrĩte no kuga marauga atĩ mona thirikari ĩkĩcemania handũ rĩu ĩno nĩ kanitha o mararega kanitha nĩ hinge. Kanitha yagĩrĩire kũhingũrwo rĩ? Thengiũ mũno nĩ kĩũria kĩu na nĩ wega nĩ tondũ wa andũ arĩa marakorwo magĩcemania na thirikari na nĩgetha maheo njĩra iria ciagĩrĩire gũtũma gũcokwo rĩngĩ denomination-inĩ kana religion. Na wangĩcikĩũria kĩu wanjũria rĩ nĩ kĩega mũno, no andũ arĩa tũtũraga thĩinĩ wa kanitha aingĩ ao matirĩ mamenya kanitha nĩkĩ. Na korwo mũndũ ahota kũguũkĩrwo kĩrĩa Jesu etaga kanitha rĩ no age bunjo ya mũtũrĩre-inĩ ũyũ tondũ ithuĩ gũtirĩ kũringana na Jesu Kristo gũtirĩ handũ ingiuga kanitha nĩ mũhinge. Kĩrĩa kĩhingĩtwo nĩ denominations na nĩkĩo niĩ thomaga kanitha wa CFF, we rĩngĩ ũgathoma PCA, mũndũ ũngĩ ũranyona agathoma ED, denomination itiganĩte. No ũndũ ũmwe nĩ atĩrĩrĩ twĩtĩkĩtie Jesu Kristo na andũ managirio kwaria ũhoro wa Jesu kũringana ta Luka atumwo 4 he Petro na Johana manyitirwo na makĩhũrwo mũno na makĩgirio kwaria na rĩtwa rĩa Jesu kana kũhunjĩria andũ na rĩtwa rĩa Jesu. Wa mbere ithuĩ tũtigirĩtio kwaria na rĩtwa rĩa Jesu Kristo, kĩrĩa kĩgirĩtio nĩ denomination icio gũcemania tondũ ũrĩa ithuĩ twĩkaga CFF tiguo hihi we denomination ti kanitha denomination rĩ
riumite he ritwa denomination he kindu andu matare mamenya he kanitha church nayo church nayo Jesu Kristo akwiriire Jesu ndakwiriire denomination ona ndari na bata na denomination. By the way ona thia konanio denomination imwe cia kuria Herode akite kanitha hekaru andu mangiuka gucemania akonia gathiururukio kionio uria muthamaki ucio makire hekaru njega agakira arikia kunia ni arutwo kamera tiriri ino hekaru ngumia kura kana ngumomora na thiku ithatu njoke ndimiake ringi makamuria mwanake nyamu yakitwo na miaka 40 umomore ningi wake ringi tondu Jesu ndaroraga mahiga mau ndaroraga denomination icio Jesu aroraga kutwaka in the spirit na thini wa kanithari ti muingi wa andu aria tucemanagia nao ti andu aria aingi 10,000 toria ringi Nairobi na kuria kungi wona andu makihitana makoragia tiriri we wina shirika igana. So it is not that is not in the mind of Christ. Kiu tikio githini wa meciria ma Kristo kiria gikoragwo thini wa meciria ma Kristo wa ngeci ni kanitha uria akwiriire noguo augaga tiriri na tuguthoma ati hari na andu eri kana atatu ni tondu macemanite ni tondu wa ritwa riakwa haria mari kana me handu bafu-ini kana me handu hakuhi na kioro kana me handu mukiri-ini wa bara kana me handu makiaria mekirite mask na makaiga distance haria macemanite kana maikarite mita 5 eri kana atatu ndari na bata na andu ngiri ni andu eri kana atatu macemanite ti tondu wa denomination yao tigetha mamenyeke ni mathoma kanitha ucio tigetha mamenyeke ni arumiri a bishop ucio ni tondu wa kurumirira na ni tondu wa ritwa ria Jesu Kristo auga gukorwo hau. So tukiaria horo wa kanitha ri ni twagiru to understand tiriri ni kuri denomination toria gwi tradition toria kwi unduire na unduire na kanitha na religion na kindu gitagwo church ititiganaga no church ni eheraga hanini tondu church ndiaragia maundu mao church yaragia maundu ma Kristo yaragia uhoro wa muturire uyu na muturire uria ugoka ikwaragiria kiria urisivite thini wa Kristo. No denomination iroraga kana ni urahoya na muhoere witu nikio ringi ndwanyita andu magithondeka denomination one ni group ya andu na nikio itagwo religion ni group ya andu na nikio wi cukuru wa ngeci ndwathomithagio Christianity wathomithio kindu gitagwo Christian religion. Niki gatumaitwo Christian religion because Christianity is not a religion. Christianity ni muoyo wa Ngai thini wa mundu. It is not a religion, it's not a sector ya andu iukagira religion hindira wacemania na pastor weyejete guo ndeyejete ngekira mwahu wa njuire uguo ndekirite ngicoka ngarora andu ngona tiriri twagirirwo ni tuhoyage tuete moko iguru atumia maikarite thi na mekirire mwikiriro igatuika religion na nikio ndathi ona ingira hario ri uguo mekirite no guo marekari ni no njege gwika no ndina Kristo no anyita na nikio ndu magiru ni kwenda santiriri utiganu wa kanitha na religion no religion ni kuna ni njitikirie ni maandiko James ugire ati udini uria mwega na mwitikiriku ti kanitha uria mwega na mwitikiriku udini uria mwega na mwitikiriku ni urororaga atumia ndigwa na ciana cia ngoria. Haya tugicokereria ni ugutwira atiriri tugicokereria ni ugutwira atiriri tutanaingira thiini wa tungatiri aria marauga kuhingurwo kanitha andu aria marauga maraigwa mamisite guthie kanitha andu aria etikie ri niki matoi niki maraigwa magiirwo na mangika atia nigetha maiyuriririe vacuum iyo maraigwa teta iyuriririo ni kwaga guthie thiini wa denomination kana religion iyo wakorwo gitwira no mbere ndaya ngathie na mbere na gukwira twina pastor Mwatha ngithie na mbere na gutwira ati ndugakorwo ni ukurwo ni muoyo wa tene na wetereire kanitha ihingurwo wagirire gukorwo ugikatia na hihi kanitha ne hinge ni arathie na mbere na kuga ti hinge tondu kanitha ni ngoro ya mundu na gakiuga ati haria andu atatu kana eri macemanitie ni ndikoragwo ho koguo ucio niguo kanitha no ndi haha ngwire ndina maundu na mawega maiki mama kuona ati wanyona njikarite ha ndina kindu gitagwo thimu ino no ndineana muthenya wa umuthi kuri mundu kuinukia thimu we ukoragwo na gathimu ka menu we ukoragwo na thimu ndungigira nginya WhatsApp kana uhuraga mbica ikahana ta waciarirwo 1900 ni undu wa gathimu gaku gukorwo na gatiwe nginya brand ni iriku ndi haha gukuririkania ati umuthi ni ukuinuka na thimu na by the end of the week kuri mundu kuinukia nduthi iria nduthi farifari area Friday no yukite ri tiga eno ya rucio Friday no iramenoka haria nduthi ino kuri mundu gukorwo ukimeinukia na ni urakeiguire ati thiku ici pilot mainukire andu a nduthi nio metawaraga guku ndirenda woinukie nduthi ino nigetha ukorwo ugika maundu ma magegania guku
gukua mirigo gukorwo wina kwina mawira maingi muno manduthi na ni andu nimekwenda gukorwo makihingura maitho mao nigetha ukorwo kionera uboco waku na nduthi iyo ugwika atia mutaratara wa kwihotanira nduthi iyo muthenya wa Friday njuku na mundu uri ukuinukia thimu ino umuthi ngirikia tabarira ino ugwika atia ndirenda uike kaundu kahuthu muno ni ukwigurira tigiti wa shilingi igana 100 shillings only ugwika atia thiini wa M-Pesa pay bill uthie thiini wa M-Pesa pay bill wandike till number kuria wandikagwo buy goods uthie buy goods till number wandike 514123 atike uthie thiini wa M-Pesa uthie thiini wa pay bill wandike pay bill till number lipa na M-Pesa till number 514123 arafu utume shilingi igana rimwe tu wigurire tigiti wa kwihotanira thimu ino ya makiria ma shilingi 15,000 na ni ugakorwo ngita mundu haha Friday agire nduthi area ati ugwika atia M-Pesa till number wandike riri 514123 514123 utume shilingi igana rimwe tu na ndirenda wiki uguo nigetha ukorwo wi umwe waria mekwihotanira iheo mama ici thimu ciothe ngutigirira ni ndaheana na we niwe ugukorwo wi mwihotaniri ugwika atia thiini wa lipa na M-Pesa till number 514123 igana rimwe tu wigurire tigiti ori urathie na mbere noguo mieke yaku ya kwihotanira irongerereka ici nduthi cihoire guku ikumbiria guku na thimu cihoire guku nigetha wigwatire we ndugathie haraya na nigetha tuthie na mbere tuma nigetha ngorwo ngikunengereria riu thiini wa studio ri twina mundu gwitwo Pastor Mwatha ni muhiu ta nduthi gukira nduthi ino i haha riu ri wauga kuri kiuria ngukuritie andu aria maraigua mena vacuum thiini wa ngoro yao ni kwaga kuhingurirwo kanithani niki matoi kana niki mara miss out wa mbere ri ti andu othe makoragwo magimarite kuringana na uria kiugo kia Ngai kiugite ati ni twagiriru no tugimare tugie na kiungo ta kia Kristo kana tugie na kiega ta gia Kristo na gucemania ri ni kindu githiini-ini kiandikitwo thiini wa Ahibrania Paulo akiariria andu a Ahibrania akimera tiriri mutigatigage gucemania ta uria ari mutugo wa andu aingi uria matigaga gucemania ni tondu wa ki nigetha riri gucemania ni kwega tondu ni gwakanaga yes thiini-ini wa witikio-ini wa uria mwitikitie kana thiini-ini wa kiria mumburaga kana thiini-ini wa undu uria muthia na mbere ku profess kana kwaria uhoro waguo thiini wa thino koguo andu aria maraigua mena vacuum ri ihinda-ini riri no nyende me yake na manjie gwikuria tondu mandiko ni metikirite tu yake tugie na nginya tukinyire kugia na witikio uria mukinyaniriku muno na kahinda-ini gaka ri mundu wothe ni agirwo ni kuyuria tiriri korwo andu wothe matithiaga denomination icio ri no ni muhonoki na no ni nyumburaga Jesu ni mwathani ri ingika atia no hotage kwita mucemanio wakwa na nikio mundu witagwo John thiini wa marua ma mbere erithia andu atiriri ithue ngwataniro itu ni ya Ngai na murio Jesu Kristo na nikio turamwariria uhoro uyu wi nigetha ngwataniro itu igie hamwe na inywe o toria ngwataniro itu ya Kristo na Ngai na nigetha mugie ngwataniro na baba na Ngai so kindu kiria maramiss ni atiriri ni that fellowship that intimacy tondu andu aingi wa ngeci maratwirorera na andu aingi matura mahunjagirio horo wa Ngai ugeka Ngai ugoka Ngai ukameciria Ngai ukamarathima Ngai ukamagarurira muturire matire mahota gwikuira Ngai tore mekuire thakame thiini wa miri yao kana ngothi kana njuiri matire mahota tondu metiragirio uhoro wa futuristic God matiragirio present reality God na nikio rigwa tiri mundu ucio ri ni araigua ni atingiarire muno tondu ndarona pastor wao Pastor Mwatha wa Kimani matirigaine na bado ni ithirire ringi njukaga Facebook na ndari na bado mundu ucio agaigua tiriri ni anyihirwo pastor ndari na bado kana ona ke muthikiriria ri ndari na bado riu kiundu giki ri gikatuma tiriri nekate secondary andu ani magirwo ni kumenya tiriri kanitha ndwagirirwo ni gutigwo ni kindu gitagwo technology tondu kanitha wa Kristo ungitigwo ni technology ona ndini ingitigwo ni technology inyo ni nyumu gutuka rusa angikorwo nginya migunda umuthi ni ingiritio thiini wa technology nduthi teno uragathiriria haha na andu marathi na mbere gutuma kuringana na uria uramera ingiritio thiini wa technology thimu ta ici nacio uraheana ni thiini wa technology koguo muhunjia wothe ni agirwo ni kuingirana na technology na amenye atiriri to kinya thi kanitha no ahunjirie gwake mucii hauja
ahunjie biũ tondũ tekinoronjĩ nĩ ĩramwĩtĩkĩria ti atĩ nĩ roho ragwĩtĩkĩria nĩ roho rehaga tekinoronjĩ na tekinoronjĩ nĩ ĩhũthagĩrwo nĩ indo igĩrĩ shaitani na Ngai weke ũtangĩmĩhũthĩra na araika Ngai gũkinyanĩria ũhoro ũndũ ũngĩ ndĩrenda kuga nĩ atĩrĩrĩ ũhoro wa andũ gũ-complain kũhingũra kwa ndini kana kũhingũra kwa thehebu kana kũhingũra kwa ciũngano-inĩ iria tũnganagĩra rĩ nĩ kũrĩ na thĩna tondũ kwĩ mũhunjia ũtarĩ we develop gwĩka ũndũ ũngĩ etagĩrĩra Wangeci arĩhwo mũcara nĩ Kameme etagĩrĩra nani kana ngoro niĩ ndĩ mũhunjia njetagĩrĩra mũndũ arĩkie kwendia mboga hande mbegũ abotirie nĩgetha twaria hau ha mbegũ no nyita etagĩrĩra Wangeci wanĩrĩre thimũ kana wĩke mũndũ wothe ũkĩre tene ũke ũhande mbegũ kũhĩngĩca kaũndũ kana ũrute taithi which is very good no rĩu nĩ hĩndĩ ahunjie mwagĩrĩirwo nĩ kũmenya no gũthũke na nikio Jesu oririe atiriri hindi ria ndamũtũmire ri he kindu mwagire na ndamũtũmire ndimwite mutigathi na mondo mutigathi na nyamu twa gwikira mbeca akimoria he kindu mwagire koguo uguo nikunjira atiriri no ndumwenjagia shirika no ndumwe na njake kanitha munene andu mage guka ningwaga kuria ningwaga guthomithia ciana ningwaga guthii na mbere na muturire ningwaga kwihumba wega ati tondi na shirika that means ndirahuthira meciria makwa wega na hetwo meciria ndihuthire kuri Ngai na huthire kwi thiini wa muturire tuturaga so ahunjie ni twagirwo ni tukire and wake up our mind wiria shirika muhothe kana mwage kuhotha tondu kithia kiratuma mustre wa Ngeci tutete hau ha gucoka kanitha tete ni kwenda kuhunjiria ndoe ti muno ona pastor witũ wa harĩa Jesus the way minister wa Joseph Chege ugaga na mwaga kuhotha kanitha no ũgũthi na bas na nikio ndĩrauga atĩrĩrĩ tarĩu niĩ nĩ ndĩ andũ aingĩ mũno manũmĩrĩire I don't ask them for time nĩ mũndũ ateithio okorwo nĩ arenda aigua ndegũteithia ikare nĩ mũndũ aheane okorwo nĩ arenda kũringana na ũrĩa maingĩranĩte na Kristo arigwo ndekuheana aikare niki tondu ni ndatuire itua rimwe angikorwo ni Ngai wa nduma ndacemania na muthigari thiini wa bururi witu utumitwo ni thirikari ya bururi uyo ya Uhuru Muigai wa Kenyatta athi akethe mikora akathi kugura micinga yake abakagwo ni thirikari abakagwo ni thirikari yo akaheo bunja akaheo nguo akaheo ngofia akaheo mucinga na mostre akaheo gwa kurara angikorwo president witu na thirikari yake onetari na mbeca nyingi no meciria uguo how much more about the kingdom that I serve. Hallelujah. That is the thing that I need to think. Yes. That kingdom ne tekete kia ni hari nie ndiagirwo ni kwaga Ngai urenda kuga Ngai ndangigutuma agikorwo Uhuru no ne agutuma na mucinga na bunja ri Ngai waku ndagire gugutuma na macenjeire uniform Ngai wakwa ni ndangituma itari uguo tondu ni thithiite kuruira uthamaki wakwa ndithiite kwaria uhoro wa mwatha wa Kimani thiaga kwaria uhoro wa Kristo wakuire na akiriuka na ndiri ndamuona na ninjite kuria hujia makoretwo matari na gia kuria na gia kunywa yes na ngamenya uguo no kamenya uguo no riu thicio ni atiriri hau ni ndaharia ndauga riu ni twagiriru ni gukiria meciria na aria matari ri no tumateithiririe hatiri thina tondu ni wega guteithiriria no ni wega ku understand atiriri you don't preach to it kiria kindu kaingiro ni uhoro ucio ati nduhunjagia uri nduhunjagia wihumbe nduhunjagia uture wega kana wikare wega hindi yo no rio muturira waku ukaucenjia ni Wangeci uranyona haha ri no na mutindu eno ndahunjagia na ndina ahunjia aingi aira ucio ni ndanjiririe mutindwa kuiga nguo hau ndokaga ngagira nguo gikomba cia ciringi 50 na ndio nyumite kuhunjia wiki ngima andu makaihurio ni roho ciama na moriru ikekeka andu makara cenjerio miturire no ni ndire gia kuria na tondu ndire Ngai ni ahete kanua ri o kanua kau ndirahunjagia ngathi ngoya nguo cia bagia guku gikomba tha 8 ngacita mutindwa ngajia kuga haya imeingia ya wamama iwe light coat jacket tubuka muthenya umwe hunjitie hau ri andu maihurireire ngajia kumahe kio kia Ngai na hau ni ndarutire airetu eri umwe wetagwo wa boy na ungi wetagwo na matukire atumia a pastor riu umwe hunjitie ri ndigumire biyo kuhunjia horo wa nguo ri ngiona mundu mutumia umwe hetukakio ucio ti mwatha Kimani magicokoroka ngira nduwira twari nayo ari andu aria turahunjagiria neguo maratunira na thuti ni ndaikarire nguo niki tondu moka manjurire niwe engimera thutha wa gukorwo ni hunjagia ri I do a lot of things no kinya njike tafao augire nie no kinya ndandike njwa nigetha ndikanogie mundu nigetha korwo ni gugoka corona hindi ya fauru ri ndikanogie thirikari kumera tuhingurwo denomination riu ndironire hunjia turuga ati tugairwo mbia ciaki citiheo thini haya
gututakiagiririo uguo akiriithu twagiriru no gukorwo tugicabu bururi na nikirona kanitha wa kikira dini ni ciagite mugambo hari thirikari tondu ithu ni ithu twagiru ni gukorwo tugicabu bururi na kumahe irio na kumahe nguo na maundu manene ta macio na you see na kumahe nguo na kumahe maundu manene ta macio na kumarumbuia na ndore matarahota kuria tukihota kumahe gya kuria no tithu tukorwo tukiotia kuma kurio icio ni thoni nene muno. Oh my God, ni thoni nene muno na hindi iyo tutumitwo ni Kristo. Haya ikia muho waku etagwo Pastor Mwatha aragi uria ekweciria niguo ma na githii na mbere na kuga ni ihinda ria atungatiri gukorwo magika undu ungi na nigetha kinguki kingi gigoka ri ndukakoragwo ukiara ruhi kana utumumanirwo agakiuga ati angikorwo Uhuru ni aneaga bunja thigari ciake ri ona Ngai waku ageire gukorwo gikunengera kindu kinene makiria makiu na riu ri ndirenda tukorwo tukihuruka na nigetha tucokererie no mbere ndaya nguririkania atiriri uthie na mbere na kunyitanira na ithui na ndirenda ukorwo ugithii na nyukie kwigira mugunda waku ndakwirire nie riria na ni njiraga mundu na nie njugaga tondu riri ni itangatho riakwa ndukanathie kugura mugunda utari taito umenisikia ndukanathie kugura mugunda utari taito ndukanathie kuga ati anga nani aliniambia ona ingigagutangathira mugunda haha wathie gukora nduri na taito kai ndukagure na riu ri thavu mena mugunda kuria mwena wa Nanyuki na mena title deed kiri ugwika ri ni kumahurira makunengere title deed uthiwike search maundu Uhuru ni arahicicire kila kitu maundu thirikari ni maundu digital na maundu ma na ihenya ndirenda ukorwo ugithi kuria Nanyuki wigwatire mugunda waku wa Dhahabu Land Limited kundu kwega kundu ungiaka gwa guikara na marendia oigana rimwe ria 40 140,000 only an eighth of an acre ukariha 50,000 deposit icio kariha gwa kahinda ka mieri 6 just imagine mieri 6 kuriha mugunda nungikuhe mieri 6 na hirio ni 140 ukariha 50,000 icio ingi ukariha gwa kahinda ka mieri 6 ni kundu kwega kwina makanitha kwina shopping center kwina primary na secondary ona guku tungigithama tukiume Nairobi na mahinya ni maikurukirio si ndio na ndirenda mahurire na ino nigetho buku mugunda waku tondu andu aria menja wa Nairobi aria othe matahingiririo ni marathie kuona mugunda uyu o juma mahurire thimu na nigetho ukorwo kibuku mugunda waku na nigetha woe mugunda ucio tondu ti munene ndugakorwo wathira mahurire thimu namba 0707 177 177 0707 177 177 no mere ndakwira atiriri magutumire taito no igwa wahura thimu mere nderwo ni wange cikwina taito ya mugunda ucio neo nigetha wike search na no tugutonga in Jesus name tugathi haraya ni turacokereria na Pastor Mwatha na nigetha athondeke atungatiri na aguthondeke we uraigua wina vacuum ugwika atia nigetha Jesu angikuhofanirio muthi kanitha itari hingure kana dini itari hingure ri no ukinye thiini wa uthamaki wa iguru tugathi haraya ni turacokereria. Coronavirus COVID-19 is a respiratory virus spreading across the world. The infection is spread from droplets of coughing and sneezing of an infected person, touching or shaking hands or being in contact with contaminated surfaces or objects with the virus. The signs and symptoms are fever, coughing, headache, body ache, difficulty in breathing. The disease can be prevented by regularly washing hands with soap and running water. Avoid close contact with people who have flu-like symptoms. Avoid handshake, hugs, and kissing. Also, protect yourself by covering your mouth or nose using a disposable tissue while coughing or sneezing. If you experience these symptoms and you had traveled or been in contact with a person from a country reporting COVID-19, you should isolate yourself for 14 days and seek immediate medical attention or report to the nearest health center. This message has been brought to you by the Government of Kenya and its partners. For accurate information on COVID-19, dial *719# or call 719. Follow us on Twitter at MOH_Kenya, at spokesperson GOK, at WHO. Usipitwe na habari zozote hapa nchini na za kimataifa.
From politics, sports, entertainment, na hata biashara, everything has gotten better on your favorite newspaper, People Daily. And now, reading PD has never been this easy. For just 10 bob daily, you can read the whole PD right from your phone. Ni rahisi sana. Just dial *550*4# and get your copy today. And the best news is, no data needed and no registration. Fahamika leo na People Daily. PD, setting the standards for the nation. Powered by Safaricom. Coronavirus COVID-19 is a respiratory virus spreading across the world. The infection is spread from droplets of coughing and sneezing of an infected person, touching or shaking hands or being in contact with contaminated surfaces or objects with the virus. The signs and symptoms are fever, coughing, headache, body ache, difficulty in breathing. The disease can be prevented by regularly washing hands with soap and running water. Avoid close contact with people who have flu-like symptoms. Avoid handshake, hugs, and kissing. Also, protect yourself by covering your mouth or nose using a disposable tissue while coughing or sneezing. If you experience these symptoms and you had traveled or been in contact with a person from a country reporting COVID-19, you should isolate yourself for 14 days and seek immediate medical attention or report to the nearest health center. This message has been brought to you by the government of Kenya and its partners. For accurate information on COVID-19, dial *719# or call 719. Follow us on Twitter at @MOH_Kenya, at spokesperson GOK, at WHO. Tugacokia ngatho ni undu wa kunyitanira na ithuĩ njĩtagwo Wangeci wa Kariũki gũkũ nakuo nĩ gwa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ ngĩthiĩ na mbere na gũkwĩra Ngai nĩ akwendete mũno makĩria ngakwĩra ndũkanaguoyohio nĩ mũndũ we nowe ũkuĩte ũthĩni waku we nowe ũthiĩte na mbere na kũhinyĩrĩria gĩkeno gĩaku ona kũhona gwaku gwĩ thĩinĩ waku tondũ augire atĩrĩrĩ ugagai mũrĩ ahonu ugagai mũrĩ atongu ugagai tigai kanua kana kiria ugaga ni kindu kia hinya muno makiria nowe ndwendaga wendaga kuona mbeca baribari na witikio utakiri utakionekaga utakiri akiri gwitikia na witikio kaumbura no kaumbura na kanua kanene ti gwiciragia nigetha ngoma aiguaga kiria urauga ngoma ndoi kiria githini waku aigua kiria urauga na wauga wi muruaru eguthio na mbere na kurehe ndwari no wauga wi muhonu na no tugutonga in Jesus name maundu makagirira riu ri umuthi twina Pastor Mwatha agithii na mbere na gutwira uhoro wa ndumiriri ya Ngai na muno muno kanitha uyu utureheire thina wa kuhingurwo na kwaga kuhingurwo ri ungika atia ndukahofanirio utari thini wa Kristo. Thank you muno Wangeci. Yes. Ona thank you mutwiroreri ni tondu wa gukorwo tuthikiriirie na gukorwo kinyitane atia turauga na kiuria kire ndorio ngwenda gucokia ati tungika atia kana andu mangika ati mutikahofanirio na reke ndimwire gucoka gwa Kristo ni gukuhiriirie muno na Jesu no acoke ndagika o yothe na hau ndire nganja tondu Jesu no acoke na acoka ri tia tutware iguru kuringana na maandiko ndirauga kuringana na dini ya nikio njugire separate dini Wangeci na kiugo kia Ngai nikio arageria kanitha kiria ririe kanitha tia tutware iguru nituthi harira-ini miaka 3 na nuthu tucoke na riu urona ri persecution iria iku na maundu maria mekuo ri ni makuhaririria gucoka kwa Jesu koguo ni wega mundu aikare haririe no tutaneka uguo na itanauga muno ri tareke tuone Jesu we mwenye ri aritie atia thiini wa ibuku ria Mathayo 16 muri-ini wa 18 tatuthomere Mathayo 16 muhari wa 18 muri-ini wa 18 haya irauga atiriri ngukwira atiriri Petro we wihiga na iguru ria muthingi uyu wa ihiga ri niho ngaka kanitha wakwa niho ngaka ki kanitha wakwa niho ngaka kanitha wakwa na ona gikuo kana kwa ngoma itikahatoria tutigira hau ati uyu ni Jesu raria na arera Petro thutha kumuria andu maugaga ndio Petro amwira ni wamwiri atiriri iguru riaku we Petro wihiga na iguru riaku niho ngaka kanitha wakwa Jesu ndaugire agaka kanitha wake Kariobangi kana agaka kanitha wake Nairobi City Center
kanake Mombatha augire iguru riaku koguo kanitha wa Kristo ukoragwo wakitwo ku kuringana na Ngai akoragwo atengenanitie nawe mumbi uratuona atengenanitie nawe Wangeci wa Kariuki atengenanitie nawe Mwatha wa Kimani nigetha uy understand thini waku niguo anda gwa kanitha na nikuo abangire gwa kanitha na nigetha hingo cia kwa ngoma hingo cia corona itikawetirie heki Wangeci akwariria wega muno akikwariria no tutonge auga tiriri kanua gaku ria karagia nikio giaga na andu aingi ngwirira haria kiambiriria ati mukoragwo tukoragwo kana twanaerirwo Ngai ugeka Ngai futuristic ti Ngai present na niĩ Wangecirira ndamenyire Ngai aturaga ni kwirwo nduraga njiragirwo Mwatha ikara wega na Ngai ukaheo muoyo Mwatha winyihie Ngai agakwambararia ndethomera ri ngiona Ngai ndaragia ohoro wa future ndamurire Ngai hatikiri bata unjirire maundu ma gugoka kaba githomo kiria thomete to ndoria wira kwa Kameme ni nguheo ndoria wira wa kwendia nduthi ni nguheo ndoria wira wa gutwarithia nduthi ri ni ngustwarithia no angikorwo ohoro unjirire ni wari uri ngwanja kwaria na riu ndirekuga tiriri hau gatiriri iguru riaku ni ngaka kanitha koguo we uratwirorera Jesu akite kanitha iguru riaku na hingo cia kwa ngoma itingiwitiria kana niciuke cinyingi kana niciuke cinini kana ni makanitha mahingo akite kanitha iguru ritu na hingo cia kwa ngoma itikewitiria kuria guothe thia gucemania ri angikorwo ni kuhingitwo ndagika-ini no ri ona ndugakue ngoro bora tu ni atiriri ni uracemania we na roho mutheru ni uracemania we na kanua gaku mukiaraniria na Jesu ni urarie ciugo cio hotani muturire-ini waku ni urera Jesu niene ni kanitha niene ni waugire ati ndeitora riakitwo kirima iguru na hingo na gutire hindi ingihithika ungiariria maundu ta maya ri wanjia kwaria future na kuhotana na wahunjia tugicoka kana okoro dini cia iguru na denomination cia iguru no twagiriire ni gucenjia meciririe itu na njira nene muno tondu aria turahunjiria umenye tha ici macemanitie na andu ogi ahunjia gugukira macemanitie na andu ogi thiini wa internet-ini thiini wa digital medias ogi gugukira andu maramera reality toguo ndirauga reality ngauga tiriri ni ndiri na thina tondu ariri Wangeci hekire kingituma ngoro ngi force maundu mamwe no ngikorwo ni hamwe no cio ni njiganire ri ndirabatara ku force ndirabatara guikara oguo na njire andu atiriri murimu eguka ni murimu na ti ati tondu ni witikitie ndungikunyita no kwi andu witikio ni sawa tariu ni ngenagio nuria witikitie Wangeci ona ugakenio nuria njitikitie no witikio witu nduiganaine kwi mundu witikio munene muno ona ngicemania na corona kumira njeherera no ungi agicemania nayo rucio ni twamuthika tondu witikio nduhianaine na nikio Biblia uga mundu wa witikio muingi ariaga manyeni mithemba yothe tani no mundu wa witikio munini ariaga mboga muthemba umwe ndagakue koguo weri thikiriria na understand na ni wega biu taru ndiroriria andu angi handu twi mathiko-ini ona twari mathiko-ini ma Jimmy Wayuni ngiuria tumia a mucii ngimoria tirire by the way kanitha ngihingurwo mungikate maugira ni ndingiuthi niki ndiguthie ni gukua ndiguthi kuragwo ni corona ndiguthi kuragwo ni corona nditware ngimenyaga ni ndetwana na Ngai ucio ni aranjigua riu ndirekuga tiriri ahunjia ni mwagirwo mumenye andu ni ma understand tiriri we tiwe kihingo gia gutwarira andu Ngai ni menjitie gwitwara aria ogi ni manjitie kuga baba gitama ni giatukire ni itha ho njigue kana ndini tukiuma no reke ngoria kanitha by the time higuru ri ni atia ungienda to ni perception yakwa Pastor Mwatha ndauga atiriri kuri undu Ngai arenda tuthome na ni uru muno gukorwo wi kirathi ucoke ukagia noti ni uru muno ta hindi ndagwite biu cukuru by the time kanitha urahiguru ri ungienda andu makorwo mamenyete ki na makorwo mathomete ki magihigurwo denomination very nice mbere ya gucoka thiini wambe withomere Biblia ari we tondu thina uria tukoragwo naguo Wangeci tukaga tukerwo maundu maria tweratwo hindi tukihonoka na tutithomagira na ni tondu wa kwirwo maundu macio ri tugakorwo ni tuhingicikire kwa Ngai na nikio Jesu gitatirire ke guhe mufano uyu ati kwi mundu wari na ciringi yake ikigwa nyumba akimahata nyumba iyo yothe kinya akimiona amiona ageta andu magikongoya uririkane ciringi iyo Jesu akiaria horo wa thiini wa Luka 15 augaga yagwite nyumba koguo ri kwi andu magwite kou denomination icio Jesu no ahatire muonekane na angihata na ki na kiugo giake withomere Biblia igua Biblia ugaga ate ohoro wa kihonoko igua Jesu arauga ate ohoro wa kanitha tiga gutinda ugite tereri kuma thikari ino ni kuhurwo ni Ngai ni maratuhingira kanitha micemanio yate ono maracemania reke thirikari icemanie guku ni kwao
Gũkũ nĩ kwao na gũkũ nĩ gũtũiguĩra tha gũkorwo tũkĩhunjia akĩrĩ kwao ithuĩ tũkĩrehete ũthamaki ũngĩ gũkũ so tigana na mau anjia kũmenya atĩrĩrĩ kiugo kĩa Ngai kirauga atĩa igũrũ rĩaku upon we na kanitha ti we na denomination tondũ denomination yanyu ĩrauga atĩa weha gĩtambaya ũgĩũka kanitha Sunday mũtumia wothe gũkũ ndakahoe ateyohete gĩtambaya mũtwe nĩgetha aiguĩke mũthuri wothe enje ngũrũtũ na ekĩre thuti ya braki kana ya white nĩgetha icio nĩ denomination mũndũ oke na tai yandĩkĩtwo na nona nĩgetha tũmenye nĩ witũ icio nĩ denomination no Kristo arauga atĩ igũrũ rĩa kanitha arauga atĩrĩrĩ atĩ igũrũ rĩaku nĩ gwaka kanitha na hingo ciakwa ngoma itikewĩtiria tũgĩcokereria nĩ ngwaria ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka. Haya tũgĩthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na Pastor Mwathana nĩgetha ũthiĩ na mbere na kũnyita maũndũ mau na nĩgetha ndũkanahobane uteharĩirie wĩcirĩtie atĩ no nginya ũthiĩ kanitha theria ngoro yaku tondũ kũu nĩkuo kanitha arenda gwaka kanitha kũu nĩkuo ihiga we wĩ ihiga rĩrĩa Ngai kana Jesu Kristo arenda gwaka kanitha igũrũ rĩaguo ĩhana atĩa no yakĩke ta wĩthuthurie ngoro yaku no yakĩke kanitha mũthingi wa ngoro yaku no ĩtirie kanitha nĩ ũtheru kanitha nĩ kwaria wega igũrũ rĩa andũ kanitha nĩ kũhoera andũ arĩa angĩ wega kanitha nĩkĩ kanitha waku ũhunjagia kĩ mũthingi wa ngoro yaku no ũnyitie kana no wĩtirie kanitha kana kwamba kwĩbutia wĩiru njuku na rũmena. Good morning no mbere ndaya ngwĩre atĩrĩrĩ ũmũthĩ ona mwatha tũthambia kana tũthece cindano ĩrĩa tũtendaga no nginya ndĩmũnengereria thimũ ĩno hii simu hapa lazima kuna mtu ataenda nayo nyumbani na no ũndũ mũhũthũ mũno naguo rũcio Friday no ĩngĩ yũkĩte kũrĩ mũndũ mwanake mũtumia mũirĩtu kana mũthuri ũkagĩra nduthi ĩrĩa ũramĩona harĩa unaona inamenuka iko ndani ya studio my friend na nĩ ũhũthũ mũno no kwĩgũrĩra tigiti waku kũgũrĩra na njĩra ĩno in fact ũmũthĩ ndirainũka itakũnengereirie thimũ ĩno njoguo kangũcoka o rĩngĩ na nĩgetha ngũnengererie thimũ ĩno tigiti no ciringi 100 tu ũgwĩka atĩa ũthiĩ thĩinĩ wa M-Pesa till number harĩa ũthiaga ũkagũra buy goods ndio M-Pesa ũthiĩ thĩinĩ wa lipa na M-Pesa till number 514123 till number 514123 arafu utume shilingi only 100 shillings utume na nigetha ukorwo ukiingira thiini wa kihitahitano gia gukorwo ngikunengereria thimu ino cheki thimu ino ni ukuinuka nayo na nigetha ukorwo ukiona uria kwagiriire utige gukoragwo na gathimu nginya gatonaga ona ki ni we ndirariria na shilingi 100 tu hutuma na becio na nigetha ukorwo ari we ugukorwo ukiamukira thimu ino na ni ndagika nini itigarite ugwika atia M-Pesa till number 514123 arafu utume shilingi 100 na nigetha ngunegererie thimu ino ni kurikiririe turarikiririe Pastor Mwatha ateke aguo ni mukuri na tukirikiriria ri ta tuthomere Matthew 18 kamuraini ga Matthew 18 kamuraini ga 19 na 20 riu ri itanathoma ndukireke njigwe jeshi irauga atia jeshi irauga atiriri 18 kamuhari gake ka 19 na 20 kenyambe njikie ritho nigetha menye haria iri 18 na 20 ni ndaciona Haya, bereda ya thini wa Facebook Kameme TV Kenya marauga atiriri pastor watching from Shamata ni iri wa Shamata mundu gwitwo Joyce Sanyo kauga a Saudi Arabia washi wawerwo kauga Pastor Kim never disappoints waiting for the enlightenment mugeithie muno ni wageithio as usual watching Wananse CD Hawkins watching from Nairobi mundu gwitwo Matukuria wa Defo niko chonjo kabisa hapa tukiwa na Kamau preach pastor Joyce Thuo mundu gwitwo wa Kariobangi agakiuga ati kanitha ni ngoro ya mundu o uguo ramera mundu gwitwo Adela Baraka kanitha no ngoro ya mundu Pastor Mwatha okage kaige Jose wa Kamande good morning mundu gwitwo Wanansi na andu aingi marerorera watching from Nyahururu Laikipia County Nyahururu ni ya Nyandarua by the way ni ithuĩ twamiakire inyui tulimupatia mali yetu nyinyi watu wa Laikipia musinyone Nyahururu anyway washira yule mpenda Kristo anewe we Nyahururu kuria Laikipia County wako chonjo Simon Prince akakiuga kanitha ni ngoro ya mundu iria theru fio washira yule mpenda Kristo ako chonjo kabisa wauga tuthomeki Mathayo 18 muraini wa 19 na 20 haya igakiuga atiriri ninge ngumwira nama atiriri hindi ria andu eri anyu magetikira magetikaniria undu uria marahoya guku thiri undu ucio ni makahingirio ni awa uria wi iguru ni undu haria hari andu eri kana atatu monganite thiini wa ritwa riakwa ni ndikoragwo ho gatagati-ini kao wageci mundu muothe mugi
kana mundu wothe wendete Jesu na wendete thirikari yao angithoma ciugo icio no ahote kumenya na kwenda thirikari na kumihoera muno tondu thirikari ya itu yugite angikorwo andu no macemanie either mathiko kana uhiki-ini makorwo andu 15 koguo ona angikorwo wina andu 15 mungicemania mwaranirie kiugo ndungiurio ni mundu muikarite distance na mwina mask no Jesu mwenyewe ona ndarenda andu 15 arauga andu eri kana atatu magicemania timariririe ati uria megwaka maundu ni tondu wa ritwa riakwa arauga ndi hau gatagataini kao koguo reke ndimwire ahunje ni nyu mutarenda kuhunjia tondu we mwene kihonoko mwene muoyo mwene iguru riria twiragira andu mwene gucoka ringi arauga handu haria hena andu eri kana atatu macemanitie ni tondu wa ritwa riakwa kana eri atatu metikanirie undu ti andu 15 kiria gitumaga wone twina andu aingi wangeciri na nie ndi pastor kiria kingituma nie ngoro na andu aingi ni kwigeta nigetha hote kuga tiriri nie ndi na andu aingi na nyone ta ndirahunjia uria kwagirire kana tari ni de peak neni de peak muno no Jesu ndaroraga uguo aroraga andu eri kana atatu aria macemanite ni undu wa ritwa riake koguo ngwenda gukwira ati we muhonoki uratwithikiriria we uturite wiciritie teru ni ugukua tondu gutirathio dini-ini reke ngwire Jesu ndarakwira uthi dini-ini arakwira mungicemania handu muri eri kana atatu koguo ngita mutumia waku umwire kuma ndagika ino nduri mutumia kwa ihinda inini na cia mwana waku nduri mwana wako kwa ihinda inini ndirenda twite Jesu akorwo hagatagati-ini mwaranirie ndeto ciake hau no amuhonie no amuringire kiama no amuhe mugunda gwa dhahabu no amuhe nduthi teno turonio no akuhe kiria giothe mwetikaniria handu hau niki ni tondu augite na kiugo giake uguo ndaugite haria hena andu ngiri ndaugite haria hena andu kanitha uria munene muno andu acio mahoya ni ngaigua arauga andu eri kana atatu koguo ukiuma mucii ona tukihingurirwo gucoka dini-ini ri taima wina ugi wa kumenya tiriri ona uthi ukore no we na pastor ongithi ukore no we na pastor riu Jesu ndagukorwo hau na ti bata wangecinde na gukorwo kanitha-ini hingurite kanitha na guku keno na ngikanjiriria ndari na andu atatu ndaikaraga ngirora murango-ini kana andu no maroka tondu meciria makwa mari kari muthenya umwe ngihoya ri ngai akinjira tiriri ndurabatara andu urabatara kiugo giakwa tondu nikio kiumbite andu waria kiugo giakwa hari andu acieri ni ngukorwo hau midis hindi ndagarurire meciria niyo kanitha ucio wanjirie gukura na ahunjia ingi na andu aingi twagirirwo ni gukuria kanitha ni tondu we are sent to speak the word not what people are supposed to live by your religion ti uria andu magirirwo ni guikara na dini yaku ni uria andu magirirwo ni guikara na kiugo kia Ngai ona utariho kana wiho ungithie kana wikare na nikio Paulo gatiriri riu nie ndiraigua ta nguthie nie ndiraigua guthie no ngona ari wega guikara na inyui ntondu guikara na inyui ni maciaro no guthie guikara na Kristo ri it's fun ni undu uria wi bata muno tondu guikara na Kristo ri ni undu uria wina gikeno muno koguo mundu no amenya ni eguthi na ni egutiga andu na makanitha mari atigire ama impact ndamerire maundu maingi amerire tiriri tugiuka kuri inyui nie ndire kumenya uhoro wa mundu ungi ndendire kumenya uhoro wa Kristo tondu ni amenyete angikorwo ni Kristo akuohoraga kuna angikorwo ni Kristo gutua mugima egutua mugima kuna dini yanyu igukinga gutua mugima warega gutwara gicunje kia 50 kiria utwaraga mama sande iria wikaraga haria mbere ukajia wikaraga guku thutha na muhunjia kiuhunjia age gukugweta micemanio gicemanio yage gucemanio no kwa Jesu ndarabatara mau muhunjia kihunjia age kumugweta auge tiriri na toguo wangicietikitie wigue ni wacokio na thutha ngwagitano micemanio ya andu aria marenda kwaraniria muhunjia wage gwitwo na age kumenyithio we ukona ndunetwo daicire tondu mundu no aginde kuhanda mbegu irahandwo ku na hihi makanitha maria marihaga rent no kuriha tondu gutire na andu ucio riu reke ngwire kwi makanitha makomborete iwanja angi makomborete horo Nairobi na njugire kiugo kia fatana no kio gucokera angikorwo Uhuru Muigai wa Kenyatta president witu na thirikari yake niratuma muthigari uria uraumire kiganjo na mucinga na buti na nguo cia blue nigetha akahange meitu ageke maundu maria megutuma thirikari itu yoneke ni irarutira wira na akakuipo uguo nducemanagia nake akigura uniform kana kirauni angikorwo thirikari itu ni gwika uguo ri how much more God angikorwo ni Ngai ugutumite uthi wa kombore kiwanja kiu uthi woe horo yo manoe kumiriha no angikorwo wewe wetumire ni ukuriha
hau hatire nganja ni okore ni gwetangia andu micanga undu kiuria kingi wanjoria andu mararutira mbegu ku ni ndiraga andu marute mbegu tondu ni ndethomeire ngiuga atiriri kiugo kia Ngai Jesu aya ndoririe horo wa muhuri wa mbegu arutu makimwira atiriri tatuire ndeto amerie kai mutoi kiugo kia Ngai ni kio mbegu koguo mbegu ici murutaga ri citikoraga uthamaki-ini ni mbia ta iria ingi ni ngiri magana meri uria kwegagwo wikite wiciria it is good to plant a seed ni wega muno kuhanda mbegu thiini wa uthamaki wa Ngai kuhanda mbegu netia urute mbeca nigetha uthamaki wa Ngai uthi na mbere uthamaki wa Ngai uthi na mbere nako tondu mihothi yaku na icunjĩ ciaku iria urutaga Ngai nĩ aciririkanaga hĩndĩ ĩmwe tondu Daudi nĩ augire atĩrĩ thĩinĩ wa Thaburi 20 atĩ Ngai ũroririkana mĩhothi yakwa koguo rĩ kire gitumaga uringiririo kuruta ri tondu nduri muruti nduri wenda Ngai na ngoro ungienda Ngai na ngoro you give automatically wangeci mundu uri kwendete ukoro he mundu kwendete na ni mundu rumena ni wakwene na ringi ko ni naroko na kwanyu ni nyandarwa ma arutaga mbeca uguo uhumbike nguo ukihetukira guku tugikuona na ni mundu gakua na ni mundu nginya tari ugathira no nyita angikorwo fiu wekaga undu ni tondu wa mundu ri na ni wendete Ngai na niwe mugitiri waku ri niwe rĩrĩo rĩaku na rĩangĩro rĩaku rĩ nĩ wagĩrĩirwo nĩ ũmũhe ũtekũria kĩũria wagĩrĩirwo nĩ ũmũhe ũtekwenda kũmenya kana nĩ mbeũ ũmwĩre niĩ ndaruta gwaku tondũ ndathire kwĩ andũ mathire kũhanda makĩrĩraga magĩcoka magĩkenaga niĩ nĩ ndahanda nginya hĩndĩ ĩno ya corona ngĩrĩraga na nĩ ngũcoka ngĩkenaga tondũ kwa Ngai ũngĩhanda na open heart ũngĩhanda nĩ tondũ ũngĩhanda nĩ tondũ wa Ngai Ngai nĩ acokagia no ũngĩheana tondũ wahĩngĩcwo nĩ mũhunjia na hau nĩho andũ aingĩ mũtamũkagira andũ ahunjia maraga gũtũmĩrwo kĩndũ tondũ gũtirĩ na kanitha wa kũgwetwa gũtirĩ mũndũ kagweta ndikara raini ndikonwo ona rĩu ningĩ rĩ ona kwaga ona maũndũ ta macio na ningĩ gũkaga rĩrĩ gũkaga rĩrĩ gũkaga chance ĩyo ya kũhĩngĩcwo tondu andũ aingĩ matũragio na kũhĩngĩcwo atĩ ũkiona wona we ndũhikaga umenye kwanyu ni kuri mathabahu makugirio hike na no kinyo mamomore na kumomora mathabahu mau no kinyo urute mbegu igukuhutia ucio ni maheni reke ngwire tutihikaga tondu wa kuruta mbegu Biblia yugaga in Zion thĩinĩ wa Zayuni thĩinĩ wa harĩa twakĩtwo thĩinĩ wa kanitha ũcio wakĩtwo nĩ Kristo none of them shall lack a husband kwanja gĩthũngũ kĩarĩte na mararaki nĩkĩ mararaki nĩ tondu wa rĩrĩ wangeci taru rĩngĩ wĩ muhono taru wĩ muhonoku niĩ ndĩ muhonoku rĩngĩ nĩ thiomaga ndũthiomaga na tũhonoketio nĩ Ngai ũmwe icio nĩ kwaga kũmenya you shall know the truth thĩinĩ wa Johana 8:3 nĩ ũkamenya ma nayo manega kuruta ukombo-inĩ kĩrĩa gĩtũmaga ũraki nginya mbia ndorakaga mbeca nĩ kwaga kwandĩkwo wĩra nĩ kwaga kũhũthĩra kanua gaku wega kwaga kuga we ndũgũthĩna we ndũgũkua we ndũgũthira ndũgatuĩka broke mũtũrĩre-inĩ ũyũ ti gĩthomo gĩgatũma ũtonge ũgũtonga tondũ Ngai nĩwe mwenye fedha na thahabu kiugo kĩa mũico nĩ atĩ ũthereme ũgitĩrwo mũno nĩ Ngai hĩndĩ ĩno ndũkahutio nĩ corona na ngĩkorwo nĩ ũkũgerera kũrĩ erĩ Ngai atongorie magũrũ maku tondũ magũrũ ma mũndũ mũthingu matongoragio nĩ Ngai Ngai arogũtongoria ũkĩingĩra matatũ-inĩ ũgĩthiĩ na nduthi ũgĩthiĩ na ngari yaku ũgĩthiĩ taũni na street-inĩ cia kwanyu Ngai agũtongorie na ndũgakue ũtũre muoyo na angĩkorwo nĩ ũrendaga kũhika hika kĩmera gĩkĩ kĩa andũ 15 nĩrĩo gũtarĩ na hathara na social media ciaku ĩtaga atĩa social media yakwa ndĩtaga Kim ĩyo nĩ FB YouTube nĩ Pastor Kim na namba yakwa ya thimũ ũngĩenda kũnjarĩria rĩngĩ ũngĩenda twahoya hamwe nĩ 072 33 75 32 072 33 75 32 rathimwo no tinde ũĩ Jesu aragwaka wĩ kanitha we nĩguo thengiũ mũno Pastor Kim na nĩ njũĩ nĩ tũkwaranĩria na next time nĩ ũgoka gũtuonia atĩrĩ na nĩ njũĩ nĩ gĩthomo kĩrĩa gĩgetererwo mũno nĩ ũgoka gũbundithia andũ ũrĩa mekũgĩa thuri tiguo gũtakĩrĩ mũndũ wagĩrĩirwo nĩ kwaga andũ mekũgĩa thuri atĩa nĩgetha mũciĩ ũrũgame next time Ngai atũhotithia sindio thengiũ mũno etagwo Pastor Kim akoragwo agĩtwĩra maũndũ matiganĩte na uga kanitha ũgwakwo igũrũ rĩaku na nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩauga igũrũ mũthingi wa ngoro yaku ũhana atĩa no wakĩke kanitha kana wĩiru ndũngĩtũma rũmena rũtingĩtũma njukũ itingĩtũma gĩkoro gĩtingĩtũma kana gũtuĩra andũ macira matingĩtũma
umarumie muthingi wa ngoro yaku nigetha Jesu Kristo akorwo akihota kuwakaho sindio na no tugutonga in Jesus name njitagwo Gicua Kariuki kuma kaunti ya Nyandarua na nigwendete muno makiria ni ndona Jomundi akinjira Laikipia Nyandarua ira Laikipia my friend Nyandarua Nyahururu yari ya Nyandarua ni Laikipia yoire baadaye no ni sawa tondu ni turutaga wira muno no tugwa keki mwathani ebere sindio kana Nyandarua ikoragwo gukimi yari Nyahururu yari Nyandarua kwagia na kiria ikiherio gitwaro Laikipia ni tondu andu a Nyandarua turia toguno na kuyakiama Thank you muno reke tugutiga na rugambi na nigetha Njogua Njoroge na Nyawira nake acokererie agutware thiini wa matura na nigetha njoke ngunengererie thimu ino na ndakwira no uguo ugwika utume tigiti wa igana rimwe kuri 514123 M-Pesa till number 514123 njokererie ngunengererie thimu tugathi haraya ni turacokererie ndukaneire na ndukanemene na no tugutonga in Jesus name.